we muthatori mutumia wa manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhihinye ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiri ungienda Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki wenewe ihiga yeihonokero riake tondu wamugereirie hari Sauro ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihinyi we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua Mombi wariomba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungienda ndawita wi muhihinyi hakwa mwene wi muthondeki we mombi wariomba niguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungienda ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Ni twagutia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tondu wa rucini ruru rwega muthenya wa Friday watuhe kanya kagi ga gukorwo ni tuka turianire kiugo giaku tunyuanire kiugo giaku na twambararie kiugo giaku ndahoya gwitikirika hari Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
ni ndungata na ngombo ya wira waku ni njaganite ni njihitie na ni hititie ni mundu utakinyaneire kigongona gio thingu no theru ni kiranjicukira undu ucio nikio ndarugama ithenya-ini ria kuhehenjeka mbere ya giti gio thamaki gikaira thakame ri hinya ya Jesu Kristo muru wa Ngai etherie na enyamure njiguira tha ndahoya kibali kuria matu-ini na guku thi ni tondu ciothe andiko manjiraga niwe watamburukirie thi no iguru ria mai ona mutamburuko wa matu maria mari kuri iguru ni wira wa moko maku ni ndagutia ingitikereka hari we ndahoya ugi ugurio no menyo atha ciugo ciothe iria cikuma kanua-ini gaka gakwa ndikae kwaria ta karia matari mbugwiro ndahoya gwitikirika giguthathaia gikugoca na gikunenehia gaturume kaririri na undu wa hinya wa kiugo giaku gagutugiria na gukwambararia niwe wagire kugocwo na niwe wagire kwambarario ndeniana hari we Ngai ngithaithanira kanitha uyu wa rucini Theophilus online members Theophilus television members ndahera mawihie na mawaganu na mahitia mao ndathaitha thakame ya Jesu Kristo imatherie na imamure ni tondu wa hinya waku na ngahoya gwitikirika giti-ini gio thamaki ndahoya gwitikirika matu-ini mao ona maitho-ini mao aria othe maranyona ndeganite na spirit ya rejection theretierera ri na thakame ya Jesu Kristo ona ndeganite matigakinyirwo ni spirit ya rejection ni kumarathima ndamarathima rucini ruru ugite tu na undu wa hinya wa kiugo giaku ni ugakinyiria ngiri na ngiritha aria makwendete andu aya matire hato ni maguthuire mehaha maigue kiugo giaku Ngai na tondu ni uge waku makinyirie tha ciaku itire mehaka itihana cia mundu ni ciri hinya ngagutia na ngakugoca ni tondu wa tha ciaku Imanueli kigongona kiama muthamaki mwene hinya wothe niwe ndatia na niwe ndatugiria niwe hinya witu niwe riuriro ritu niwe uge witu na niwe umenyo witu ni tondu wi Ngai twekunika ithuothe na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na ndahoya gwikirirwo ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru mucii muirige ndutonyagwo ni mundu oro uguo na andu aingi matigia na access ya mucii muirige amwikiritwo nginya gate mundu wothe ukoragwo agitonya akoragwo akinok uguo the owner of that house ni akoragwo na power either ya kuhingura kana kwa kuhingura gate uguo no taguo twikirire ruirigo ni tondu Jesu Kristo we niwe waheanire ngerekano kiuga no gitariria wega no kiheana ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku atiriria andu acio makomire walipopanda ngano niguo thu yokire tondu ni gutiere na ruirigo igitonya ikihanda giko tuiguire tha tugitagire ndukanareke kindu kiuru kihandwo thiini witu meciria maitu matigana kinyirwo ni mauru ona miri itu ndagutiana ndakugoca kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tukoiga amen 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 hallelujah Ngai witu arogocwo na mbarario muno makiria atugirio muno makiria anenehio muno makiria mukiriega Ngai witu ni mwega ni ndina thayo Jesu Kristo ni ahonoketie akahe thayo na ndina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene muthenya wa ira mudekire muno makiria ndina hota kuroka ndiugire ndikuroka no gwiraga miri no ai ino ni nikio igua tukaheo mwiri ngokikuria ndina koma muthenya wa ira gugikia ekagego karanjikajikagi uguo so ndirarokire thibitari rucini rwa tene ndirarokire kwira producer wakwa Jimmy Kiongo sitaingia uguo ni kagego karanjikajikagi uguo karathi kona karona ndiragatora kuri mundu uria uhigiriirio horo-ini ucio amune maandiko Ngai erire Musa ni ngukuhe andu aria mohigiriirio undu ucio koguo ndirire Ngai uhe guoko kurathime kuri na mundu uria umuhete ugi akohigirira undu-ini ucio Ngai witu ni mwihokeku ti gwikurwo karari gwikurwo ni hoyaga ngarikiriria na magego makwa no ni karagi
thondekirwo uria aragithondekire ni maumirira ndiretereirio njigue gatiratura na Ngai ni mwega na ni akihe toro mwega wa kirathimo na ndagiukira koguo ndirari mbururu aca na no ndiratungatire ndirathirio ngitungataga kahora na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru niguo ndireraga twana twakwa ngathi ngitwiraga nimekuwa nimetungata nimeenda nikiombea watu na ndiragicokeria Ngai ngatho na ndera Ngai acio ni urendaga thie ngatungatire iyo niyo mioyo ĩrĩa urendaga thie ndimitungatire na Ngai witu ni koguo inyu mugithi na mbere kuigua kiugo ni kuri andu na wangi nao ndiathiaga live ngimatungatagira na Ngai witu ni mwega na ndirathekaga tondu ndiragirirwo haha gwitu aha muje migathaje ndiagirwo ni boda ni kama ine fiuke hau ndiragithire igwo haria gathaje shopping center koguo ngikinya hau ndashuka uguo boda mutumia aroka aranjere bare ni ngwendete na ni ngwiroragira tuturanetie nawe kuma we murimo uria ungi oka mwana uyu na arakiji turakiamba gukihoya ndi na ibataro twambie kuhoya ndatonya matatu-ini nyingi ndiathio ngitungataga ndiathire matatu ciana ni ithatu ndiathire ngitungataga koguo ndirakira Ngai urogocio na ndiatungataga uguo na ngeyumia no ndungireherwo ibataro coke ugete ndikumuhoera ndina kagego karaikaikia aca ndiatungataga wega ngarikia na ngagithio wega ngagitia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake na wihokeku wake. Mwambaji lakini asubuhi ya leo mhali gani? Zimesalia dakika 13 timie saa 2 ya asubuhi. Nashukuru Mungu na liinua jina la Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Haijawa rahisi na si kawaida kuketi hapa ni ambapo kuketi ndigiki ti kawaida. Asha Ngai yakwihokera kwaria kiugo giake undu wothe oyagirire ni tha cia Ngai no tugi wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Koguo Ngai amurathime na Ngai akimwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai munene na Ngai uria wageire kugocwo na gwitigirwo. Naona kuna ingine kwa TV, kuna ingine kana ni thimu yako thutha Jimmy Kiongo. Sijioni kwa saizi nimejiona. Haya, Magdalene muthana uga thengio kwi Ngai ni gukuhe ugima wa mwiri and you are looking good with that candleless. Asante Ngai arohe ugoci. Hogia kajira trero igiro wajira uga amen Ngai akurathime Sera Njoroge. Amen. Hallelujah. We submit our prayers to our Lord Jesus Christ. Amen. Jamani Yesu yuko. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona ishara zake. Sema jamani Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Nimeona kazi zake ama ishara zake. Kezie Karanja, you look wow. Thank you. Ngai akurathime na ndakinyirirwo ni kiheo kia Dithemba ndareheirwo. Ngai akurathime na gwike wega na ngikena muno horo ari ho ni uria ndakenete ri. Ngai akurathime. Joyce Nduta, praise God. Theophilus online members, amen. Grace Roman, hallelujah, praise the name of the living God, Church of Christ, amen. Virginia Njoroge, good to see you ma'am. Tuko poa ma'am, no homa nyingi guku. Ngai aro muhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Ndiaheagwo handu mataro ndirwo atiriri no andu aria mohigiriire maundu maya na makinya ni ugima wa mwiri manjiraga atiriri ugakira tugagutara uria tukiraga ukahunjia kana ukarutana kiugo. Maranjira menyere kunyua mai mahiu. Aranjira itanauma nyumba nganyua mai mahiu fiu uria mundu anyuaga cai. Ndauma kuria ndoima ona kana ni riko-ini ngika bra ajira menyera kunyuaga mai mahiu ni mega koguo ajirire mai mahiu ni mega na mundu menyerete kunyua mai mahiu
ni hinya muno gukorwo akigomerwo ni mahoma riu thaingi no tutigua ndi mutongoretie koguo ri tikuga ati ni mo Ngai no ni wega indo icio ciothe ni Ngai waheanire na nikio rona Ngai athiriirie honio karoi-ini ga Siloamu. Yes. Nabii akiuga thikaroi-ini ga Siloamu. Jesu Kristo uhonio wake wari mata-ini mata na kindu gitagwo tiri. Mundu agiuka hau ndarona oguo tu tiri-ini akihakwo mukiria. So Ngai ageraga njira nyingi ni to ni mwihokeku na ni mutheru ni ndimwendete na ni ndimumisite muno na ngagitia Ngai ni rucini ru tutonye thiini worutani wito rucini ro mothe. John Diang'ui icoke ni ndakuona Ngai akurathime sana na gwike wega. Julia Njeru Ngai akurathime na gwike wega. Nancy Kamau Ngai akurathime na gwike wega. Margaret Wanjiku Ngai akurathime na gwike wega. Ni to ni mwihokeku ni ahete mugate Ngai guka maitho toria iria ruto makinya mau marero endo-ini matia mumenyaga ayano maria mugate makimumenya. Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni agiriire kugocwo na gwitigirwo na kunenehio ni tondu ni mwega. Ni twerutire hindi wengi na tukiuga tumenyerere kioho giothe kingirekererio na ni njui he mutumia wahuriire thimu tukirikanira nake ni iyo itwari tuhoe nake na tutiahoire nake ngimwira ndimuhurire koguo ri ndaguthaitha ndiakuhurire ndirageririe gwetha namba ndahurira eri atatu ndeigua tio Ngai witu akuririkane na gwike wega. Koguo ndahurira andu eri atatu ndaga gukunyitia ti ati ni gutigana ndiganaga ikoragwo iri thoni guthiukiura gite we ni ukuhurire thaa cigana ona ukwendaga tuhoe kuiyo mundu akura ndikwenda tini gukuhurire no ni tukihoe tutonu wakihurira no sawa. Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku. Phyllis Joyfrey Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa gukorwo mitambo-ini. Ni twerutire uhoro wa maathani 10 ma Jehova Ngai na tukiuga ni tukumarumira na tukumathikira ni to ni mwihokeku na ni mutheru na tukiuga ni tukurumirira kiugo uria gitwathite na uria kiratwira ni tondu wa hinya wa Ngai. Koguo twina maundu maingi tutahotire gukorwo twariria maria tugite tukwariria undu uyu no na imwe tutiakorirwo twahota kurikiriria twari na tumau kana tugikorwo twina maundu maingi na tugagitia Ngai ni tondu wa wega wake no tugi wake na tha ciake na wihokeku wake. Koguo ri na Ngai ni egututaithia tuthi tukirikagiriria umwe kwa umwe ni tondu wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai. Utanjirai atiriri kanitha tondu andu eri matingihota guthie matari kariko na tondu mwi hau ri na ni turathoma kiugo ri mukwenda tuthie na mbere ate tuthie na mbere na rugendo rwitu rwa Biblia kana twambe turore turore gatagati-ini ka ciuria iria ciothe kana gatagati-ini ka maundu maria mwanoria ciuria iria muritie tugatiga topics nyingi tutacirorete iria twariririe. Riu ni nyumu kunjira tondu nyumu njuritie ciuria icio na nyumu ciandikite na no twatigeire urutani aria twaugire ni tuguka tuthie na mbere na tutigana guthie na mbere no urutani ucio ni nyumu kunjira na gatagati-ini ga topic iria ciothe nacio cirio thiini wa kirikanio kana cirio thiini wa Biblia maundu macio mothe tubati gukorwo tukiruta na tubati gukorwo tukirora maundu macio mothe meho no tugagitia Ngai ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru
na nĩ Ngai mwega. Nĩngwendaga twambe tũcoke gwĩ Jimmy Kĩongo nĩgetha atũririkanie ũhoro wa worship experience twĩnayo mũthenya wa Sunday kũrĩa Theophilus Church Githurai 44. Githurai 44 ĩkoragwo harĩa opposite stage ya Sokoni stage, Githurai 44. So na tũriganĩtie na Akon Energy, uguo twĩ hau na wĩ karibu sana. Tugakorwo Sunday kuma rũcinĩ, tukambĩrĩria tungata ũcio rũcinĩ, coke tugacoka tũgĩe na break hanini ya kuma thaa cigana, tukagĩa na break ya kuma thaa mũgwanja tũhurũke nginya thaa inyanya, gĩkinya thaa inyanya na nuthu thaa kenda twambĩrĩrie ũtungata nĩgetha tũthathaie Ngai na tũhoe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mũthenya ũcio wa Sunday. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene, koguo wĩ karibu sana. Getwambe tũririkanio nĩgetha ndacokereria mũkorwo mwanjĩra tũthiĩ na mbere na Bible study ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo ũguo tũkĩte, ũrĩa twacokire thutha tũkĩambĩrĩria, kana hihi mũrenda atĩa nĩ inyuĩ mũgũkĩnjĩra, nĩ ngũcokereria.
Thank you. Nidacokereria togo ni ngatho kiririkane muthenya ucio ni Sunday no twino thiku igiri tuigire thini wa worship experience. Ngai murathime na mwike maundu mega. Elizabeth Wajikura njira ikino well represented. Ngai akurathime na gwike wega nito ni mwihoke kuno ni mutheru ikino tikuraya na haha. Ngai agigwike wega. Hana ndungu Ngai akurathime na gwike wega. Nice Jenga Ngai akurathime na gwike wega. Ni ngatho Jen Gigi koga mamwathani agocwo riri winaguo wi smart rathimo muno. Ngai arogocwo onawe Ngai akurathime na gwike wega na gutirire githithi giake giatha. Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ngagitia kigongona kia matuini ni tondu ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai uria wagireire kugocwo na gwitigiro. Na Alice Mureithi ni ndakuona. Ngai akurathime na gwike maundu mega Alice na Ngai witoro kuhotanira ni tondu wa wega wake no tugi wake. Alice Mureithi, thank you. Ngai akurathime. Na Alice Mukami Ngai akurathime. Na Alice Kimani Ngai akurathime. Na Agnes Kimani Ngai akurathime. Ona Josephine Wanjoya Ngai akurathime. Kezia Raguyo na Ngai akurathime. Jacinta Wabuyo nawe Ngai akurathime. Inyuothe Henry Gathara Ngai arokurathima na thina mbere gukuhotanira na gugwika wega ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Inyuothe ndingiota kumugweta o mundu ginya Phyllis Maruta ndingiota guthingi mugweta o mundu no haria hothe uri ndaria kirathimo gigukinyirire thiini aria mari TV ni aria mari online. Kirathimo kiu kia Ngai thi Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru gigukinyirire ni tondu wa wega wake. Ni ndamukira ndaikirio muno andu amwe ni magira gacira-ini gaka kana haha karia ndikika niko gagwitwo kamukira kana atia. Onawe Jane Kafusho no ndona ndumiriri yaku. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Jane Neneu onawe no ndona ndumiriri yaku. Ngai akurathime. Mire Buthia onawe Ngai akurathime na gwike maundu mega na arokuhotanira. Jessica Ngai akurathime na gwike maundu mega. Onawe Recho Kaniu Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ona Peter Mwaniki inyuothe Ngai witu aromurathima na mwike maundu mega ni tondu wa wega wake na ni tondu wa tha ciake no tugi wake na wihokeku wake. Na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni twirireirie gukorwo tugikenia Ngai. Ni twirireirie gukorwo tugitwarana na Ngai. Ni twirireirie tu gukorwo tugikoria Ngai arenda o uguo tu. Niguo twirireirie wikoria Ngai arenda gukenia Ngai na gutwarana na Jehova Ngai mutora muoyo. Riu nirio riririria ria ngoro citu. Na ratwirire wega thiini wa Isaia 35 ati njira-ini iyo nyamure aria mamigeraga arikaraga hakuhi nao. Okorwo hari kindu ingienda tumenyerere ni tutigaikare handu haria Ngai atari na tutigoye kiundu uria Ngai atari thiini waguo. Ndida kuga atia tutigaikare haria Ngai atari na tutigoye kiundu uria Ngai atari thiini waguo. Keheane kwa muhiano andu a Sodom na Gomora maikarite haria Ngai endaga no matiekire undu uria Ngai ari thiini waguo. Tondu Ngai ari thiini wa undu wa riri mahike na mahikanie makihimbiria kigongona kia ihiko cia rume kwa rume. Uguo niguo mekire tondu ngizimia ari iguru muno thiini wa Sodom na Gomora mari handu haria Ngai endaga no matiekire uria Ngai endaga. Koguo no ukorwo wi haria Ngai aguthuririe agigutwara unyite
Ekehe ni kwa muhiano mundu gwetwo DC Nyaga no akorwo eduka-ini yake arendia electronics na Ngai ni wa mutorire handu hau duka-ini na ni arendia wega indo iria njega no akorwo undu uria areka Ngai ndari thiini wagu akorwo ringi ndarihaga aruti ake wira amatunyaga mishara Ngai ndari thiini wa undu ucio tondu ni mundu mutunyani koguo tagati-ini ka maundu mothe undu wothe urawika wikage na handu hothe urathi haikarage haria hothe uraikara haikarage handu haria Ngai arenda na wikage undu uria Ngai arenda twi haha gukenia Ngai twi haha tukwambararia Ngai twi haha gutugiria ritwa ria Ngai tarora andu ta Isiraeli mari rugendo-ini ruria Ngai endaga akimaruta bururi wa Misri akimakinya Red Sea makiringa no matiekire rugendo-ini uria Ngai endaga koguo mari thiini wa mubango wa Ngai uria roiga ni njui mubango uria ndiciragia iguru rienyu no matiekire uria Ngai endaga niki wira wao wari inegene kunuguna nikio Ngai erire Musa riigire ni kumanina Ngai akiita akiuga matiekinya Canaan ni njiarwa ciao to mekaga mari rugendo-ini rwa njira rwa Ngai Njoki Rahab no matiekaga uria Ngai arenda no igo mundu gwitwo Jerry Ndumu no igo Ruth Kimani no igo James Mbote matiekaga no igo Faith Duncan na Caroline Rohiu matiekaga uria Ngai no ukorwo wi nyumba gwaku Ngai akorwo ni endete gukuhe nyumba iyo iri single iri double ikarika servant quarter uria gatari kana iri kuri gwaku mucii no ukorwo ureka maundu maria Ngai atarenda mwathani arotuteithia haha ni gwika uria Ngai tu arenda gwikara haria Ngai arenda gwika uria Ngai arenda ti ithui turumirire meririria maitu ithui sisi meririria maitu yatatupoteza manake ya mwanadamu ni hapa duniani tu no igo Pastor Dan Karaja wa Theophilus Korea Nakuru County mwina Pastor Margaret Waithira no nginyo no mwikanitha-ini no ukorwo kanitha-ini ni kanitha ni undu mwega ni Ngai uthurite kigongona kiu no ukorwo ureka undu uria utagiriire Pastor Dan ugakorwo kwi maundu ureka kanitha-ini hayambatani na amri za Mungu hayamfurahishi Mwenyezi Mungu kwa hivyo yaweza ukao uko mahali pale kanisani lakini yuri oku ugakorwo ureka undu utarakenia Ngai mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na nikio giatumire Ngai ere Musa aya nditonana nao akahithuriria Musa njira ciake tondu mari njira-ini ya Ngai a Isiraeli no matiekaga uria Ngai arenda manake Mungu hapendi mtu wa kelele mundu ratinda akinegena asha ndakenagia Ngai ambaye anashinda akinugunika koguo no tukorwo twi live tukaro tukona namba hitu ni njega twi live no tutireka uria Ngai arenda we haha ukaigua kiugo no waigua kiugo no ragithikirina hu gigithia na mbere no ukorwo ureka undu uria gutagiriire kenia Ngai atakaye wacho na wewe mpaka dakika ya mwisho ni Mungu tu ni Mungu tu ni Mungu tu atakaye baki na wewe mpaka mwisho wa dahari ni Mungu tu basi kenia Ngai agikora turi arikaraga hakuhi na mundu ucio gutiri undu ungi uhoro no gukenia Jehova Ngai akene na kena ngoro ya Ngai yake na niwe ndari undu ungi agakuharurukiria kirathimo ona ndungimenya uria kiroka tondu ngoro yake ni yakenio mitugo yaku ni yamukenia
akaharurukia kirathimo. Mwathani arotutaithia. So gwakiena gwathereruka tuaga matua from today onwards. Please your God. Kenia Ngai waku peke yake. Nĩguo Milka Gitau. Kenia Ngai. Turanwa ithira wa Njora Tito 3:10. A man that is an yet about after the first and the second domination. Nĩguo andikite reject nake mundu uria utumaga kugie nyamukanori mukanie hindi ya mbere na ya keri arema regana nake. Thank you yakeri no andika wega. Thank you. Uroiga thini wa Tito chapter 3 verse 10 and 11. Knowing that he that is certain subverted and sinneth, being condemned of himself, wagereirwo ni kumenya ati mundu tocio ni moru, namo mehia make ni monanagia ati niehitie. Koguo ri Ngai ni atutaithia ni to ni mwega. Rutaga igongona rigukenia Ngai. Gwendaga tugwe mwe kwemwe nigetha turore kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na ni njui Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Mahinda-ini maya twi mahinda-ini mogwati. Maitho ma Ngai merekeire na kuri uria muthingu. Ucio uraigua kiugo giake. Ucio uraigua kiugo giake. Ngai maitho make merekeire na kuri we. Ni aramoruria oguo niguo kiugo kiroiga ti matenyeraga makona tugika waganu na maundu maria mangi no kurora amaroragia na kuri uria muthingu. Wirutere wikare kamuturire ga gukenia Ngai na ndukerira aca. Koguo ri Ngai aguteithie na Ngai ateithie ni tondu ni ithui athurite gukorwo turi muoyo nigetha tumukenie na tutwarane nake ni tondu ni mwega na ni mutheru. Koguo kiugo kia Ngai ucimro umuthi tugitonya thiini worutani uria Ngai egututeithia ni tondu wa wega wake na tha ciake no tugi wake. Ndiaguri ibuku ria Ahibrania nigetha tukorwo tukirora gatagati-ini ka maundu maria mothe kana ciuria iria ciothe andu makoretwo makiuria nigetha tukorwo gwiraga anja kiugo-ini kia Ngai. Undu wothe wi kiugo-ini kia Ngai mutura muoyo. Virginia Njoroge gwa twende kwa topics left pending. Our security atuambie, our secretary atuambie. Then ma'am, before we took the break, we had a suggestion ya meet and greet for the online members Girls Day. Oh! Tugite ni tugucemania turianire tunyiranire mwaka wa thira. Tutingihota gubanga. Ni tugubanga. Tugacemanie tucemanie turianire tunyuanire nake Ngai witu atuike wega ni to ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene. Koguo tukugia kanya kau ga gucemania na tugikene turi hamwe. Ngai witu ni mwega na ni mutheru. Thank you Virginia Njoroge ni gututariria uguo guturirikania kaundu kau na nona mutiradirikanagia. Tugucemania we tuikare thi turie twarie tumaundu twiri tutatu tuhinguranire ngoro. We wonaga atia we ni Rachel Wani kwazire handu hana ya nawe Meriteri wajeririe undu muna, Julieta Mwangi wajekiri undu muna, we Joyce Duto wajekiri undu muna, Jokira Habona ino waririe undu muna. Tuhinguranire ngoro twendane twendane. Ona Caroline Ruhiruga, I support that bishop. Yes, ni tukwaria ni tugubanga ni tuguikara thi riu twariririe horo cio turore tuone uria wothe tuguikara thi tugwika ni tugubanga mukadirikania next year Ngai atukinyaniria ni tondu watha ciake no tugi wake na wihokeku wake. Na Ngai witu ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai munene.
Haya, ndithini nitwambiria kurora about topic. Na kezia raguya ruga amin coming soon. Karibu sana. Na Mungu akubariki no gatigira wata weke timely ume time hidi tugakorwo tugika kiria ucemanie tu twaranie tuikare thi adu online adu Theophilus television Theophilus online members Theophilus church members so Theophilus servants tuikare thi twarie tu tuone handu haha na handu haha ini Ngai witu ni mwihokeku ona to tucemanie guku gathaje haria mugunda-ini witu wa prayer center tucemanie tuikare thi hau tuthondeke wega uimani ukikani na mete yo na guku kiethe tuikare thi twarie Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru ona Jerry Ndung'oruga wow secretary count mean ni tuguikara thi Ngai witu rogoco na barario to ni mwega na ni mutheru gicokerie Jehova ngatho tondu ni mwega tondu tugi wake ni wa tene na tene. Reke turore uhoro wa kiria gitumaga magongona magetikirika totonya thini wa magongona magetikirika na mangĩ makarego na magongona to mbeca wa beweherie meciria maku mbeca-ini undu uyu ndireka ni igongona ndiraruta twirutani-ini wa kiugo ni igongona no ritikirike kana rirego hau uri ni igongona Triza Mushume hau uri ni igongona no ritikirike kana rirego Mwathani arotuteithia ni to ni mwihokeku thiini wa Ahibrania 11 Hebrews chapter 11 from verse 1 nigetha riri tukiruta uhoro wa magongona about sacrifices ciothe kuina ni igongona no ritikirike taru igongona riria Israeli marutire in Exodus chapter 15 riariria ati ni rwimbo rwa iniruo ruthiaga te no tungire rwimbo akiari uhoro wa ati Miriam na makioya kahembe makigoca Jehova mena Musa he mundu mwinyuenete ndiririkanaga so moire in Exodus 15 after going through maundu-ini maingi toguo niguo guthiaga uhoro wa trial and tribulations magerire in chapter 14 ungithoma chapter 14 ya Exodus mundu inagia mutuogu na andu ingi me thiini wa chapter 14 but wakinya thiini wa chapter 15 ugiaga na andu hiu cia withi na andu hiu cia tumia na andu hiu cia thuri mukaina rwimbo after do hiu mukaingira thiini wa Exodus 16 koguo ri no kuina no rwimbo kuhunjie no rwimbo kuruta indo ciaku iri love offering iri tithe ni igongona Ngai no aritikire kana no arirege todo nabii Samueli kamwambia mfalme Sauli ya kwamba Mungu naye hafurahishwi sana na maruta ta nidete ngoro hehejeku koguo thiini wa chapter 11 Ahibrania na bashi ya gutara ni 1369 Ahibrania 11 twambie muhari wa mbere thiini wa Hebrews chapter 11 from verse 1 Mwathani atuteithie magongona twerekeire kuruta ano ndiraririkanio ndicinyaga na njira mom remember you promised us about seminar wa mama asante maundu maingi mambire gwikika uguo ndia kanitha wakwa rio ndi registered so tugikorwo uguo no Ngai ni mwihokeku na ni mutheru niwe mwene kigongona haya Jerry Ndung'oruga wow what a topic what a great topic as we come to the end of the year sacrifice a great topic ono guo gukorwo kiheana bebe mitu ya ngima ni igongona na gatagati-ini ka magongona maya ni metikirikaga kana makarego
koguo ri verse 11 riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigirirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekete mariho. Hau ni amba kuhutia uhoro wa witikio na witikio urioho tondu no tugite ona nyingi tukurora uhoro wa witikio. Ni kuri andu me witikio me faith kali muno Mwathani rogoco me witikio mukari muno na nikio raigwa witikio niki witikio ni guikaraga wirigirire maundu matariho witikitie ni megukinyanira. Ithe ndikwiraga twaheagwo story ana tithe twaheo ni mami witu ni wira wakwa wari wa gwikia guto gwa Sara tuoka after clashes ya 1992 mutumia wa magiriria mami akimwira nyina amamwitaga wa moro muthi ando ingi majita mwiritu wa moro mamwitaga wa moro matiamenya ni kuri moro na ni kuri Eldoret mona atatu na moro ni kuraihu muno na Eldoret akimwira wa moro ndukorwo ni hinya hindi twari na twana tunini twana tuigana uguo akimwira ndukorwo ni hinya akimwira muthenya umwe wakwa kwararirwo ngakinya muthia akikorwo na witikio agikorwo na witikio wati ciana ciake itikurarira umuthi akira ciana ciake ciithambe magithamba agithondeka nyumba akira ciana ciake umuthi ni turaria na idio matiari kindu gia kuria faith ciana igithamba thigwa kinya thaigiri cio tuku akira ciana atiriri igirira thani methaini makigira mundu thani na giciko giake makamwira mama hakuna chakula ni tore Abraham oragio ni fafa mwaki twina guo na gibiriti na ki mburi igogona Jehova ni ekwiyonania ati aigaga ati wakinya kindu hakuhi thainya cio tukuru ciana hindio ni ikuire ngoro mutumia ugaga ni turari umuthi na turareherwo irio hiu witikio wake wari hau ni akiheire mami maundu maingi gico akimwira ndagika ya muthia ni areheirwo hau ati guyuka mutumia akigwa geti ni ukigutha guthu agithi kuhingura kiona mutumia okite na thufuria oguo akuwite datidi akimuria niki tondu ene ikaraga etereire akimwira atiriri ndauga irio ici itikurara atonya gwake kiudauga irio ici itikurara to nyumba na ageni ciatigara ndona ciarara ni iguthuka ndakurehera ona ndamenya utiari na irio kimera ati ona mutikomba kuruta icio cianyu tondo na muthondekete thani akimatigira irio kiuma agithi gwaragia horo wa witikio kwirigirira maundu maria matariho ukona meho nori ukwambiririe kuona downfall yaku na ki ni ugwati ambiririe kuona maundu manene tene jetikitie ni njui Ngai ni ugwika taruwe mundu rajirire ajira te ni Reverend Ngai ajirire in 2023 arajikira ona kana etigarithie riu ajiraga ati ona itigaritie second imwe cia ndetha thita cio tuko ndigukua ngoro to ni njui ni ekunjikira in 2023 koguo ri witikio ni kwirigirira maundu maria matariho no ndungiuga ati ndina witikio ni ngugia na thimu na winayo koguo wihoke na weterere Ngai na wihoke Ngai kuwa na imani
atatenda. Hata kama itachukua miaka, miezi, masiku, atatenda. Mimi naamini atatenda. Alianzisha kazi nzuri ndani yangu, ndiye atakaye kuja kuikamilisha. Kwa hivyo sina hofu. Niye gwika Mwathani arogocwo. Gwiraga he kairitu ni ndendete muthuri ucio muno. Ari mwarimu wa kiugo. Uyu ndio tofautishaga mwarimu wa kiugo ni kuga atiri, koguo ndaugaga atiriri muthuri ucio ahunjagia undu ngaelewa na ni ahurukire, roho wake rothi na mbere gukoma na Ngai akirathime njiarwa ciake. Kairitu gake gagika class 8 ati gakiihuria cukuru na gakiihuria cukuru ro imwe igweta thiini wa Eldoret na gakira baba wao ndina witikio ni nguthie cukuru iyo na nikaregete kuihuria cukuru iria ingi gakaigaga tondu kendaga iyo ndina witikio ni nguingira cukuru iyo ni ngathomera cukuru na cukuru igweta muno thiini wa Eldoret ya girls. Ati muthenya umwe magika kigeranio meka kigeranio ikoro performance yake ndingiari thi hanini no gakira ithe ndicenjetie nie no ngatonya cukuru ino kou nikuo ngathomera na nikuo ngarikiria. Ati riu ugiuka kairitu karia gatongoretie ri gatathurite cukuru iyo meka kigeranio giko gya KCP gatiathurite cukuru iyo koguo mari haria kurora ri makiona cukuru iria kairitu gaka gathurite ri ndingigetikirie gukorwo gagithie ku no gaka kangiri onokorwo kiria giake performance yake yari thi hanini ri ni gathurite cukuru iyo na kairitu kau gatonyire cukuru iyo karia kamiandikite ati dadi niko na imani onaga karuta uira riu baba ni getha twere ni kuira karutire kanitha muniombe kwa sababu nataka kuanza KCP na naamini Mungu atanipeleka ile gakitwira cukuru. Koguo ngwenda kugatiriri kwirigirira undu tariho na gathomire ku na gakirikiria ku na ithia tigire akarikia atanakua. Koguo kwihoka na kwirigirira Ngai na gwitikia Ngai. Koguo kuma muthi nawe ri gia na witikio ni ukauga no iri utithwe ucio ni roho mutheru ari thiini witu na turetikia maundu ma Ngai. Mwathani arogocwo nawe no nginya witikio tocio nduhingaga aca ndungembe ku ati ni ndiretikia Ngai wakwa ni akunjikira no na hindi o wi waganu-ini aca. Koguo verse 2 iriga atiriri amuri ni undu wa uguo athuri aria atene ni magire na ngumo njega. Koguo witikio unambatana na ngumo njega. Tondu ingi mendete gwitikia tu ni ndiretikia Ngai ni kunjitikia ni kunjika wega ndiretikia vile unavyoamini ni kweli, lakini makerwo ati mumenye athuri atene riu ashoka ararifa Old Testament athuri acio tene Abraham, Jacob, Isaac mari na ngumo njega. Koguo no nginya ukorwo wina ngumo njega amuri undu waguo athuri aria atene ni magire na ngumo njega ni undu waguo witikio cio athuri acio tene ni undu waguo athuri acio tene ni magire na ngumo njega ni gwitikia na gwitikia. Korona tarudu wa kawaida Abraham akiambata kirima guthi sacrifice mwana na eraga mwana wake Ngai nie kuheana ona nyonaga Isaac tagakio ugu ni baba wao kaeraga ithe baba ithe ndunjirire Ngai nie kuheana ng'ondu Ngai nie kuheana ati ni undu waguo athuri atene aria tene ni magire na ngumo njega
thondeka ritwa tiga guikara muturi ate nie nditigagira andu mekunyona majiki ate gie na ngumo njega na ritwa riega. Mwathani arotuteithia makero tondu wa gwitikia ri tumenyithagio ati thi ciothe ni ciombirwo na kiugo kia Ngai, na tondu ucio ati indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanite na indo o iria ciakorirwo iri oho. Ti ni undu wa gwitikia tumenyithagio. Tariu twetagirira Ngai niki? Twihokaga Ngai niki? Tutimui, tutitwamuona. No witikio ri tukoragwo twinaguo ni kuri Ngai matu-ini, na nduri wathi matu-ini ukamuna yuria. No tukoragwo na witikio ni kuri Ngai. Ngai muthingu na tukamurutira wira. Ngai muthingu, Ngai mutheru, Ngai niki witikio twitikitie Ngai ekuo. Nikio raigua na undu wa gwitikia tumenyithagia ati ni mageire na ngumo njega, na tondu wa gwitikia tumenyithagia ati thi ciothe ni ciombirwo na kiugo kia Ngai. Twitikitie Ngai niwe wombire thi na tutiari ho akiumba, ni gwitikia tu Ngai niwe wombire thi, utangikinjeheria hau. Gwitikia tu ati Jesu athire guthagathaga giikaro. Twetagirira giikaro na undu wa gwitikia, na tuwetikie ni kuri judgment day, na tuwetikie ni kuri kusimu kana iherero wa shaitani. Ni twitikitie maritwa maitu ni magathomwo ibuku-ini ria muoyo. Gwitikia uguo twitikitie na maundu maitu tumetikirie uguo, ni njitikitie Ngai ni gucenjia muturire wakwa. Ni njitikitie Ngai ni kugarura muturire wakwa. Ni njitikitie Ngai ni arajenjia. Hallelujah. Rigi we hau uthikiriirie, we hau uthikino rigo uritwo ni nyoka rigo riu guku gwitu ri no ukambiriria kuhana atia riria ugatigana na kigongona kiho kiritu muno gitagwo ya comparison. Ndio gatigana nakio, compare yourself with your neighbors, your schoolmate, maybe niguo gakena umenyage nie nendombirwo ende mondo nie tutiombanirwo na mundu. Ona Pastor Dan we my blood brother tutiombanirwo nake. Ngai oire ihinda ku nyumba ndeika akijihokera guikara ndaini ya mamitu mieri kenda uguo tuikaraga na Ngai. So ndiagire kwiringithania na mundu uria ndina muturire wakwa. I have my own life na nguikara kuringana na uria Ngai arenda. Riu kugutiga kwirora wiuria ati ithi no tukaririkanwo. Yesu ndiaririe kuona maundu mega Ngai areka iguru riaku, tondu ni kiheo gukorwo uri muoyo. Giki ni kiheo na ni twagirwo hingo ciothe to be so grateful because of the gift of life. So nakiono ukorwo wi mundu wina igongona hingo ciothe, Ngai we ti ukorwo mundu wa manungu niko korwo wi mundu wina igatho, Ngai we Ngai wanyu Ngai wonire niwe gutamburukie thino nyonage ha gukinyanga. Wari na mubango mwega iguru riako. Ngai wonire wega tuhe mundu ugi athondeke gati gaka ndigage kunoga. Tita karia tuikaragira tugatinda nginya ndaragia rimwe njikarite mukanjiguira tha nginya George Kiaria kingurira gati Ngai akurathime na arocokia kindu na kingi. Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Ngai amurathime muno makiria na mwike maundu mega ni to ni mwihoge kuna ni mutheru na no turacikarira ite icio na riu Mwathani arogocwo. Koguo ri wambiririe kuona Ngai kai unyendete atia. Ndanukaga irio have you ngimeragia ona imwe ndimeragie nditanukaga. Kai unyendete atia. Wonire ni wega uthondeke magego magutanukaga irio gicoka githondekera karakara uyu umeragie irio cigathio uguo. Ciakinya haha no umenyaga ati ici ciguthio
mwathani arogoco twambiririe kuona maundu mangi niho ngũgĩkĩenda gũkiuga koguo to hau ni twahutia ciĩgiĩ wĩtĩkio verse 4 tutonye thĩinĩ wa verse 4 na ngagĩcokia ngatho niwe wĩ mĩtambo-inĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩu nĩ twatonya harĩ igongona Habili nĩ arutĩire Ngai igongona rĩega kururĩra kiugo kĩu rĩakĩrĩte rĩrĩa rĩa Kaini na nĩ ũndũ warĩo nĩ ũmbũrirwo atĩ arĩ mũthingu wow nĩ ũndũ Ngai nĩ aheanire wĩira wa gwĩtĩkĩra maruta marĩa arutire tũingĩrwo about sacrifice magongona marĩa tũrutaga atĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Habili nĩ arutire igongona ũrutagĩra Ngai igongona nĩkĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai Livaluna ndwere maranyũrũria Ngai uje imeandikwo ati nyakati za mwisho nĩ gũgoka andũ maranyũrũria Ngai that's the reason why urona andũ aingĩ na bane nĩ andũ maranyũrũria Ngai maranyũrũria Ngai ati no mũrauta ijuje cia 10 nĩ anyũrũria no mũthia kanitha nĩ anyũrũria mwathani arotũteithia ta mũtumia ũmwe aranjĩrire ndia mũiguĩrĩire tha arutaga wĩra kwa mũndũ wĩra wa nyũmba atĩ rĩu mndozi wake nĩ endete kwĩrorera Theophilus TV atĩ atonya nĩ ya Shakahora aga no mũrarora TV cia Shakahora anyũrũria mwathani arotũteithia rĩu ararĩraga kĩnjĩra mũtumia ũyũ nyandĩkĩte gũtũra anyũrũragia nginya rĩ ndamwĩra nginya ihinda rĩrĩa Ngai athĩrĩirie rĩake rĩa kĩnyũrũri nigetha kũhĩtũkĩra kĩnyũrũri kĩu nĩguo mũtumia ũcio arakenia mũndũ amũra ũĩ atĩa kana Ngai aramwĩra ũguo kũhĩtũkĩra we ũkamũrehe Theophilus oro ĩyo ahonerio kuo mwathani arotũteithia koguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrutaga magongona nĩkĩ nĩ gwĩtĩkia Ngai tũmatwaraga kanitha-inĩ nĩkĩ nĩ gwĩtĩkia Ngai ta wĩ ũni nĩkĩ kĩratũma thaa ici andũ mage kũnyũrũria ũgono ũragũri na ũhoi wa Saitani tondũ na kũu kũrĩ ona sacrifice ũgoi-inĩ nĩ sacrifice ũrogi-inĩ nĩ sacrifice that is witchcraft and sorcerers and devil worship no sacrifice no andũ matiramanyũrũria thaa ici nĩ Ngai no mũrahenia mũkaruta icunjĩ cia 10 nĩ kũnyũrũrio na gũtirĩ mũndũ wa kũringĩrĩirio kĩoyo gwĩhenya na indo ciaku ũkĩrehwo aca ti spirit ya manipulation no it's because we love our God wendo ũcio gĩkũgucio gĩkũreha kĩgongona-inĩ na ndũbatiĩ gũkorwo ũndũ wothe kĩndũ gĩothe ũramũrĩra Ngai uwe na tashwishi ndani yako ama kuwe na spirit ya mvutano mwathani arotũteithia ũndũ ũrĩa tuite gwĩka ũwĩke ũtongoretio nĩ Ngai thĩ koguo tũrutaga nĩkĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai na tũgetĩkia Ngai mwathani arotũteithia na tũgetĩkia igua makiuga atĩ ti Ngai tũrutagĩra andũ ona kuo kũu gũthiagwo ũgoi-inĩ na ũragũri-inĩ na ũrogi-inĩ marutagĩra andũ ona makinya kũu gwa Shaitani matithia makauga atĩ Shaitani matirĩ metirwo Shaitani ũka niwe twakũrehera kĩndũ kĩna no kũu matingĩ criticize kiugo kĩa Ngai na imeandikwa nyakati za mwisho ambao watachukulia neno la Mungu kwa mzaha watakuwa wengi mwathani aro na ndugetigagire nikio raigwa Jesu oigire uri ukanjitigira kumbura kũrĩa thĩ ani nengaga kũmumbura mbere ya awa rini nĩ ihinda tondũ ringi maruga ati we nie ndiaugire honokio ikarage ngoro ndiriumburaga no ati we ndiriku ici ndienda guthii ati handũ ngetwo mũtungatĩri ati pastor to thiku ici
kwanza ihinda rĩrĩa ambapo wanalichukulia kwa mzaha, tusimame kwa neno. Ni honokete na ndimukure na no ndiramathio thingu no theru. Ni maoni makwa na ni kauli yangu. Usiwe na shaka sababu ya kauli yangu. Yesu ni wangu, Mungu ni wangu, Roho Mtakatifu ni wangu, ni mimi niliyempenda. Ni mimi na gutiri honokage mwana. Ithuothe ona hidio Ngai ajetire de class 4. Ndatura miaka mingi ingikakorwo na niguo ndijuga akaige ndirakorirwo ndi mutumia ro uguo. Konoka ndahonokire tene no gukurwo. He maundu maingi ndekaga ndi muhonoku no kuma ndakorwo ndingimeka. So neitu tiga gwitigira ati we dikuisha simama imara, reke mathekage nako. Unafikiria Yesu Kristo alipitia mangapi? Wakati mfalme alipokuwa anamuuliza, haya sasa wewe ndiye mwana wa Mungu, Yesu alimjibu akamwambia, umejua. Meta yuga ni mwana wa Ngai yure wala Yesu amwirire ni woiga na ni muthamaki acokagiria. Hizi si nyakati za kuogopa. Ni nyakati omenya tu urutini wa magogona tondu na kuhonoka na kunegera Ngai ngoro yaku ni igogona. Kuhe Ngai mwiri uyu wakwa, wow, ni gabihu. Yes, tondu kuri andu ingi mareriririo tuko na muthenya mageka maundu matari mega aria meheanete hoini wa Saitani, orogi-ini, ugo-ini na uragoria-ini matindage makirongoria ngai cia mihianano. Ni magogona. No Ngai witu ati ni honokete. Kwanza he mitheko iho ikiragwo background-ini. Ukona takagidiro torona pastor rutanirie kuhujia Bwana asifiwe, na kesho no gutheka. Ni anyururia na ni andike thiini wa Biblia. Ole wao ambao wanatimiza maandiko kwa yale mabaya yaliyonenwa, yaliyotabiriwa siku zile, enzi za mababu zetu na mababa zetu wa kiroho. Ole kwao. Koguo tutikae gwitigira. Jane Mushina we Dubai ndugetigira kuga na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Yes. Uri okoira ngoro ni ire. Uri okweruha ngoro ni eruhe. Tiga gutigaga Ngai waku na thutha. Ngai erotutaithia. Yes, turiigikezia raguya njera ni ndirakurirwo mutumia. Onoka tuhonokire tene no gukurwo. He maundu maingi muno turekaga mawaganu. No turakurwo na kiugo giki ni ndikiendete. Koguo ona kwirutira kanua gaku kwaragia uhoro wa Ngai. Jesu ni mwathani honokete tamaka ni igogona. Ni igogona. Kuya thimu yaku tu ati uraruta kiugo kia Ngai ni honokete. Ndoka kumumiriria ari na rithe witu nigetha tuthi na mbere kwihoka Ngai. Tamaka nginya kuhuthira thimu yaku akiri igogona. Ukiringi maraci huthira na pornography. Kuringi maraci huthira na kuia, gutunya na kuhenania. But your phone ukami sacrifice koro ya kwaragia kiugo kia Ngai. Wow. We ukihana ta Peter. Ure Jesu akorire iria-ini agitega. Akimwiria Jesu agitio, akimuria Peter, no huthire gataro gaka gaku. Peter akimwira agenagia muno na noguo aigaga no ngie murango-ini ngeringaringa thiini wa Revelation. Wothe ukuigwa murango wa mugambo wakwa. Jesu akoragwo akihoya rutha. Koguo oguo atonyire gataro-ini ka mundu ugwitwo Peter akihuji atikirindi gikimuhatika. Tondu athogago maini gikamuhatika agethi haria hadipu. Na tondu aragiria mundu mangionirie arugama iguru ria mai na ni kuhujira huje matingia concentrate na kiugo. Mangeugira yokai. Ici ni ciarega mitheko arahujira iguru riu mangiambiririe gu concentrate na hau. Icio nicio cingiari news. No Jesu ndendaga kindu gigukunika kiugo. Kirugama gataro-ini. Nigetha itura riu kwiragwo turari nake arahunjirie gataro-ini. Uria ni igana riria tondu Peter ndacokire gucoka gataro-ini kau. Uria ni igana gataro kau kagucanirio ni andu igana karia Jesu arugamite.
Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe na Mwenyezi Mungu apewe sifa. Kwa hivyo ni nyakati zetu wa Kristiano, wateuliwa ambao wamekombolewa na neno lake Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kujua kwamba tu katika nyakati za hatari, na ni wakati wa kutoa madhabahu, tuwe dhabihu ithuĩ tũkorwo magongona magĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Twĩ gũkũ thĩ igũrũ rĩa cũthĩrĩtwo, tũtigakenia Ngai twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kũmũkenia njĩrĩtwo kũrĩa matu-inĩ, tũgatũra tũmũgocaga mĩaka ngiri na ngiri. No gũkũ thĩ nĩndĩmũinĩre, nĩndĩmũhunjie, nĩndĩmwambararie, gũtarĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ thĩ nĩndĩmũtũgĩrie, itakĩrĩ ũndũ ũngĩ njetereire tiga gũtũgĩria mũthamaki wa thamaki. Koguo harĩa hothe ũrĩ, Karũkei araiga atĩa? And saying, where is the promise of this coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Keziara guya kauga 2 Peter chapter 3 verse 3. Wa mbere mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ kũriũka andũ arĩa meka mĩikarĩre yao ĩrĩathagwo nĩ merirĩria mao moru. Mĩikarĩre yao atĩrĩrĩ ĩrĩathagwo nĩ merirĩria mao moru. Ngai amũrathime nĩ kũndeithagĩrĩria na kiugo. Ngai witũ amũteithie. Koguo ta wĩcirie rĩu andũ aya nĩguo marauga, nĩguo matuĩka. Nĩ mahinda atĩ marĩgoka andũ mĩikarĩre-inĩ yao marĩciragio gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega. Ĩtwa marũmĩrĩra, ĩtwa mabuata. Mwathani atũteithie tua matua ma kũgocithia Ngai, ma kwambararithia Ngai, gũtĩithia Ngai nĩ tondũ wa wega wake. Maswithira njĩraga, thank you for letting us know that we need to be redeemed, and I did. I'm happy to know that I'm a sacrifice. We mwenyewe igongona. Ona ũngĩaga magongona ma kũruta, wow, igongona. Gũthiĩ kanitha gũikara ũguo tu. Kũraigua Jesu maandĩko makiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ ahoeire arĩa mamũiguaga. Korona tarĩ ũndũ wa mũthako. Waliotenga nyakati zao na masaa na dakika yao na mili yao, wakasimama ama wakakiti kumtazama tu, kulisikiliza tu neno la Yesu Kristo, wakampa masikio yao, ama hoile sio maiguaga kiugo gĩake. Wadada na wandugu, tusife moyo katika Yesu. Hata kama hajatenda yale mwanadamu anayaona kwa macho, atatenda tu siku moja. Ni ndanyururagio muno ndi mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ andũ arĩa ndahunjagĩria ndarokaga kũhunjĩrio rũcinĩ, ũkaigua mũndũ macemanie nake, Ngai kaini njiguaga maguta macio ngauga wĩ mũndũ mũrathime. Kwĩ tũthiaga na matatũ, ũgĩthiĩ na matatũ ũguo kamenya nĩ wathecwo kiugo kĩingĩra ngoro-inĩ thĩinĩ ũgakira. Haiya, na nĩguo hunjagie kai maguta mau marega gũkwarĩrĩria nĩ kĩndũ karwarage, ũgathecwo kiugo ũgakira. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Niĩ nĩ thiaga na matatũ, ngari ĩho kana ĩtarĩ ho, nĩ thiaga na matatũ. Ona mũthĩ ndĩrie tuirĩtu twakwa, nikimaliza ibada tutateremka hivyo twende tu tukuone boda tukinywa harĩa Gathanji shopping center, tuikũrũka na ciana ciakwa. Koguo rĩ anyururia matiagaga, but nilikuwa nakufa moyo, ndarĩraga ngacoka ngera mũciĩ, ngera Ngai ndirikana tu. Lakini zilikuwa zile nyakati alijua tu siku moja atakuja. Mwathani arotũteithia. Nikiuigua atĩrĩrĩ, twatonya harĩ igongona, nĩgetha ũmenye atĩ ona kanua waku gũthiĩ ũkera mũndũ Jehova arokũririkana. Ona kwĩra mũndũ nĩ tũhoe, kũrĩcia nĩ kũndũ kũingĩ, ũrĩcia nĩ tũnua tũingĩ Ngai arambararĩrio, ũrĩcia nĩ mĩĩrĩ mĩingĩ Ngai ahetwo. Oh my, Ngai arokũhe
thiri oguri tu akoguririo umenye ti andu ingi tina banene aigi maramumbura hana kanua no ndio ici ni hinga ni afarisai asadukai adekia marua matiri hohoro-ini wake me hau nigetha marie na manyue makerwo tu makofi Mwathani arotũteithie no matiri ho kumuhe ngoro ciao na meciria mao koguo ri maandiko ri maraiga atiri ni undu wa gwitikia ri Habiri ni arutĩire Ngai igongona rĩega. Hau niho the keyword nĩ ĩrĩkũ? Igongona rĩega. Rĩu nĩrĩo tũbatiĩ kũrutĩra Ngai. Na gũtirĩ hingo ũngĩruta tithe maraya-inĩ. Kwanza akoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩake. Mũndirikanie nĩ Exodus cigana? Nĩ Exodus kana nĩ Leviticus? Oigĩte mbia cionekete maraya-inĩ. Kwanza aka clarify kuga maraya wa rume kwa rume itikanarehwo kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo ruga no ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ ũngĩkorwo ũrathi kũruta igongona ũguo kĩrĩigĩrĩra. Ndirikane nĩ twamenanire na tũkĩrumana na Keziara Gui. Batiĩ kũiga igongona hau. Nyambe tũthi tũiguane na Keziara Gui ngĩũka kũruta igongona. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũtheru. Thank you Jerry Rajira. But them that despised the anointing, let them see how God has made you a pillar and a real testimony. It was a today's testimony, ma'am. Hallelujah. Thank you. Ngai akurathime. Mary Wambui, niko hapa nyuma ya tent nikibarikiwa hapo kwa Redemption ndirakurirwo ndio mukuru. Amen. Hallelujah. Ngai arogocwo. Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church kure Nakuru. Kanitha witũ wa Theophilus Nakuru koragwo haria free area opposite Naka Blanket. Auga this is true, ma'am. Amen. Koguo ri igongona riega. Na tariu ũngĩthambia nyũmba. Mũthenya ũmwe nĩ twathire na my cousin ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba na Ngai amũrathime. Nĩ twathire na my cousin gwa sister yake. Rĩu niĩ ndathire gwa cousin yakwa nake athire gwa sister yake. Tũgĩthi. Twathi tũgĩkora nyũmba ĩna kĩhera. Na tũ nĩ mũtheru my cousin ũcio nĩ mũtheru mũno. Nĩ mũtheru. Akĩmunegenia kĩmũra nyũmba ĩno ranunga ũguo nĩkĩ? Nake my cousin amwĩraga atĩrĩrĩ, akĩrĩ kũhũra ka air freshener na agakahũra. No nĩ sisters rĩu na niĩ ndarajĩtire ndĩ first cousin yake. Akĩrĩ kũhũra ũguo karĩera kauruga. Akĩrwo ono ngĩhũra spray nyũmba ĩtarĩ theru ĩna kĩhera ndĩgũtiga kũnunga. Akĩrwo ũrute mũgeka ũcio tondũ nĩ mũgeka ũrĩa warĩ wa iratathi. Rĩu no nĩ indo cia thambio ciaitĩkana kũmweka andũ arĩa maikara nyũmba akara mũgeka wa iratathi. Ũkoragwo wĩ mũru mũno na kaba wage kwara mũgeka ũcio. Weterere Ngai agakũhe wa mũrĩngĩti. Nĩkĩ? To mũgeka wa nylon nĩ mũru mũno. Umenye tũindo tũgwana hau rungu ũkaga kũruta wiki ĩgathira nengĩ. Nyũmba ĩyo ĩnungaga. Akĩnegenia kĩrwo arute. Koguo ngwenda kuga atĩrĩ ndũrĩ hingo ũngĩthiĩ kuruta igongona atĩ mbeca cia nĩ wĩra wa moko makwa ndĩrandĩkirwo wĩra mwerũ no we ndũrutĩte na mũrute mĩrĩ ĩtuĩke igongona. Rĩrĩa ũgũthiĩ kũruta igongona na mwĩrĩ waku ndũrĩ ũraũruta no kũrĩgĩa kahera ta karĩa kanyũmba ka my first cousin. Mwathani arotũteithia. Nĩ ngatho Pastor Daniel nĩ atwĩra thĩinĩ wa rĩrĩ aratũra nĩ Deuteronomy 23. Aya nĩ Daniel Murugi. Daniel Murugi na Daniel Mushiri. Mnanichanganya. Ndio kana Daniel Murugi kana Daniel Mushiri niwe tũthoma nake kũrĩa Theophilus 44. No nĩ mũkĩnjina. Deuteronomy 23:18 nĩguo aranjĩra. Ate ona kwambia 17.
Gutikanagie mumaraya thiini wa iritu Israeli. Deuteronomy 23 verse 7 from verse 17. Ama Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 23. Tasoma kuanzia mstari wa 17. Gutikanagie mumaraya thiini wa airetu a Israeli. Ona gutikanagie umaraya wa arume na arume thiini wa ariu a Israeli. Tuliagirie. Oh, thank you. Ni ajira ni Pastor Daniel Ndesh. Ni datofautisha Daniel Mushiri na Daniel Murugi. Ngai agikurathime Pastor Daniel, Ngai agwike wega na akuhotanire. Ati gutikanagie mumaraya thiini wa airetu a Israeli. Ona gutikanagie umaraya wa arume na arume thiini wa ariu a Israeli. Nikionaga andu acio makorogo mari arume. Mwathani arotuteithia. Koguo ri agikorwo ni kwirwo gutathikiririe verse 18 roiga niki ndukana tware nyumba ya Jehova Ngai waku kiria kionekete niundu kionekete ni mundu wanja akihura maraya wimugirie kana kiria kionekete ni undu wa umaraya wa arume na arume gituike kia mwihitwa onoriku uria wehitire ni gukorwo maundu macio methahu he Ngai waku nikio ndakwira mbiriria guthera we mwenyewe ndukahaneka nyumba kau kama ikazi ngare ga guthambia ti ndo theke kio kiutheru gathi gakanunga ona gwikire cia indo hotaga kunyua ona ngithi kundu kumwe uroraga ikombe cia white cimona tukirinyua nacio ni cirindagwo ni irindagwo guku ni ithie ikagaca guku thiini nginya guku micuri-ini ni igacaga giaga ihinda ndirikanaga uguo ndabundithirio kurenda ndi nyina Ngai arorathima mutumia ucio nyina akaruga kurenda ndikitwo iro nyumba haka wa sukari twacirindaga ni twari na ira nene agurite cia white tukarinda ikombe cio kuu tugekira detergents iria cia bataranagia twekiraga omo na jiki cikarara hau rucio ngaciruta ajigagira gati gakumutha ninge cikarara ringi muthenya uyu ngi tugacikira mai-ini mahiu ni cikaraga hakuhi wiki muthenya ungi ninge ngacenjia mahehu nginya ria gigatiga kununga thabuni nakio gikiuma hau ni githeru kuria andu matasuguaga nginya thamos ici ciifati kwanza ni njuru muno kwanza ici cia kuhinya haha iguru ile cihinyagwo ta ende nako haha na riko nyuma nako haha cihinyagwo ta thamos cio thimoronoria cai utigaraga nguniko-ini no gicoka kumenyua ri unyua giko koguo kaba thamos iria cia tene sunflower iria twahinguraga ciothe tondu ngikorwo kwanza urathambiri tiwe withambagiria thamos ni ugwati ni nyona mamitu acirokagira na muhu na makara kuru oguo koguo agikorwo ni ukuremwo ni uguo rigura karia ga sunflower ga kuhingura gothe kau ni kega tiri thina tondu rona thiini no kona nja nikirona cia ifati irare mando iki ni giko cia gacaku tondu ciendaga gucugurwo na steel wire ta thuburia na muiko thiini okorwo ti uguo mukuria giko aya kiu ni giko kia muturire-ini gitombe turore giki kia kiroho utheru ni urabatarania tukiria na tukinyua ndi kwira ndathire go pastor ngi murata wako ndari na ihinda riritu thamos ihana giko hai na turudire nda kumuonia niguo kenire ni thire gwake ni ndagura ndanyure cai icio na thina muingi ngoro yakwa yairira hau Bishop Ruga negenagia kija ithe wadi kwiraga no hinyirire kio gikeni andu we ki Bishop Korone Bishop ngiamunie ni caito ndinginywa thamos ino ina giko riu ni ndingihota no nyumire hau ngamwira no ndungi kana ndimugurire thamos tu nditigirite ngoro ya mundu haya Ngai arotuteithia haleluya
ni wega koragwo kautheru ni kiega tiete ni ndi perfect asha no ni ndirutanagiria ki Paul wa Biblia haya Ngai arotuteithia na turirikane na tuike wega. Njeri no araririkana kaga ati wow hiyo ndio topic ya Girls Day, such things na pale kwa bed, how to ventilate beings. Nitukarora maundu macio mothe, nitukari icio George Kiario matariho na umeterere Father's Day out koguo ri Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega, na kuri andu mehao na matoi gwithamba. Mundu atonyaga bafu tu hakite ka bathing towel maya agakumda tu uguo umite iki mwiri kigiko nikionaga gicagi twethagirwo gikunia kananga kau twagetaga gwitu kananga gekorwo gikunia haya koguo nikio igwo mbeca ciirwo atia tondu giko riu mwinyi ugithi kuruta igongona kuma muthi amba witherie tondu guthi kuruta igongona riothe igongona rwikoro riri ithahu afkonza rirorio ni mutungati rutaririkanaga kuhoera na kuritherithia oyaga mbeca athiete maroho mare methi-ini wa munikionaga ekejoke hanini hao nokoro mutiri atungatiri no ni muri twika thiini wa rito ra Jesu Kristo na muri atungatiri to no muhunjagie kiugo kia Ngai ngionaga mugici akaunti-ini cienyu wecie ni andu ingi maciaga haya taru ndoraga akaunti-ini cia cirika itomwe itoro igo mundu aikwirete ni mwendete na akaunti-ini yake ya Facebook ona WhatsApp status-ini ati agicia kanyamu uguo ka Theophilus na ni cirika ito haria mbere matingishia no ni muciaga koguo ni muhunjagie kiugo kia Ngai murathime na mwike wega koguo ri godakuga Ngai akirega indo ici koragwo cithahu ngugaga uria tungatiri mutihioga kuona maroho mamwe ni inywe mukaga na muyo accusation kwerekerio kuri mutungatiri tereke huthire Pastor Dan kuria mena Pastor Margaret kuria Theophilus na Nakuru County haria free area na niokaga live kuma thaa 9 cia rucini thiini wa county yake ya YouTube itagwo uguo Pastor Dan Karanja na ni kwa dorikire hiyo wadike the into black the Theophilus Nakuru County, Theophilus Church Nakuru County. Pastor Dan athi ahotherwo ni igongona ria mundu ihiko-ini cia rume kwa rume athi kanitha-ini amwire pastor gwenda gorathime wira wa moko makwa na kia urathime atambe tondu kindu kia mbere ni kwamba gutheria igongona riri ndanaritheria ndanariamura so maroho maria Pastor Dan ndanarikana gutheria kana ki akamaiga maroho macio agathia gaciga hau maroho macio makaiga na mbeca icio rigi kwaya gukorwo unfortunately agaikia wallet-ini agaikia muhuko ena maroho macio kuma huwa kwambiria gucemwo ni ma spirits ciukaga kwanza chiri in form of spirits cigoka ciria thuri cirenda gukudefile utuko ukaigwa mutungatiri utarari thiini wa kigongona kia gayism ni igira thiini wa gayism mutungatiri utarari kigongona ni kia lesbianism ni igira niki maroho maria mokire noria ahotha niki uigwa tugiciamura ici ni mbeca twacitherithia na thakame ya Jesu Kristo igikuru kuri chiringie haha thahu na ina giko irohotwo ni thakame ya Jesu Kristo twaciamura na riamura ria moki wa roho mutheru. Yes akiri maandiko Malaki ibuku ria muthia thiini wa Old Testament Ngai akiaria kanuni ka Malaki uri oroka ni muturi wa fedha ona ni mutheria koguria mundu aragoma akauga ati thakame ya Jesu Kristo no ithuitheragia nie fuataga maandiko imeandikwa na kama imeandikwa na iwe jikogo Ngai akiaria ni Ngai aheanaga cia murio ugoka na macokire gwoka thutha wa miaka mingi ma akiugo uri oroka ni muturi wa fedha
ni muturi wa fedha na ni mutheria wa fedha. Sioke ujire ati ndigatherithie mbeca na thakame ya Jesu Kristo na Ngai nyoigire ni maraki. Ndingitikira koguo nikionaga maroho ona indo no ihotho no ireho nginya gwaku nginya mbembe na mboco na nyeni ure mugucihoera. Ngai arotũteithie na atuike wega ni toni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. No muranyita na no muraigua. Hallelujah. Igatho ndona Pastor Dan watuikiria link hiyo niyo ihau account-ini yakwa ni Pastor Daniel Karanja wa Theophilus Kore Nakuru County. Niyo kagathakende mahoya marucini. Theophilus ni mahoya na kiugo kia Ngai. Koguo niwe gukanyitanagira nake thakende cia rucini nginya thaa 10 cia rucini, thaa 11 cia rucini. Kuma thaa 11 cia rucini tukanyitanira na our bishop, our Archbishop John Githiri kuma 5 am to 7 am. Tukaigira thini wa mahoya ma rucini tukahoya na tugathoma kiugo. Koguo ndukai guceragirwo nwanyita. Koguo menyage ona your brother no agwikirie maroho, your sister no agwikirie maroho, sister in law kana brother in law no magwikirie therithagia ciamburage. Koguo nikio igongona mbeca cionekete umara-ini wa atumia arume kwa arume ni thahu. Ungihuthirwo kindu githahu mundu okina na kiondo giake ni tucokie ngatho no yoka mwaura kindu kiu githahu giguguthahia we wakiria na gia guthahia gicoke gigwikio undu muru. Maroho macio tigirwo na no imokaga mari maingi. Koguo tuo macitherithagie na ndukahenagio ni andu thakame ya Jesu Kristo ndirutaga wira ucio. Mafiganaga na thakame ya Jesu Kristo irutaga wira gutire. Fuataga maandiko ni kwandike uria uroka. Ngai niwe waririe na haha cokire gukira makiria ma miaka 400. Maandiko maraiga atiriri ibuku-ini ria muthia thiini wa Old Testament Ngai aririe uhoro uria uroka no uria wokaga ni Jesu Kristo na gutiri guoka ungi no we. No igiria atiriri kuma hau Ngai ni gukira akirire. Nikiorona karatathi gake blank agikira ki nginya haria kirikaniro gitagwo kirikaniro kiria kieru kia Jesu Kristo uria wi mwathani witu ona muhonokia witu. Maandiko makaiga atiriri aroiga thini wa Malaki 3 atiriri ni gutuma no menye Malaki mwera iga atiriri uyu niguo horo uria muritu. Ndathi Malaki pole muritu uria Jehova aheire Aisraeli na kanua ka Malaki. Jimika TV kanasema katazima uhoro uria Ngai muritu aheire Malaki. Amuheire niki? Tondu Ngai aragia kwetukira mundu kana kindu. Atiriri ni gutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua giakwa. Nake mwathani ucio mutuire muragiriria niakaguthuka na ihenya atonye hekarũ-ini yake thiini. Ona ningi mureki uria muiguithania wa kirikaniro murekia muiguithania. Koguo ni kuri kumenana hurururu nigetha muiguithanie ngirire ho atuiguithanie. Nake mureki uria muiguithania ri wa kirikaniro owe uria mukenagio niwe ni agoka nake. Na riri muthenya uria agoka ri no kahota kumwitiria. Ona riria akionania ri no kahota kwiyumiriria hindi akarumbeta. Nikio iguaga tutamlaki angani wale ambao tutakuwa watakatifu tumelitii neno lake nyusho zetu shikayuro ni gikeno. Lakini ambao wamekuwa maria makoretwo makimunyoruria aganu magathita ithiti maihurwo ni kimako. Nikio raigwo witagwo muthenya wa itua nda. No menya hindi gutire hindi ati thaici andu manyitagwo ni itua nda magakua. Gutire gukua tondu ri ahana ta mwaki wa muturi
agita ni Ngai wataragire kwetukira kanwa ka Malaki arehaga description ya Jesu Kristo uri atari ta mwaki wa muturi ona kana ta thabuni wa muthambia nguo. Uguo niguo Jesu Kristo aringithanirio. Thabuni ucio thambagia nguo kaha ugakumutha atari ta thabuni ucio. Koguo Jesu niki Jesu ni thakame, nikituga thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Kiria giothe kiingira guoko-ini gwaku githerithagia na thakame ya Jesu Kristo. Ukinyua mai matherithagia na thakame ya Jesu Kristo. Atari ta thabuni tharagia kila kindu na thakame. Gutire andu Ngai oire ati hino ni ni thabuni uria wa muthambia nguo. Ginya nguo ici moko mare manyitire nguo ici ndatherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo. Nijeragia muno cia Rachel Pastor Monica. Rachel ni anyendete muno na maita maiki ni ithu tuikaraga na Rachel. Tuidogo na Rachel kuma tene. Rachel Pastor Monica. Njiriga kuhura gitanda giako Bishop Akirehe hindi twathamaga guku twakirehe ri ikiamba guikara hau ikiamba guikara ta mathaa maigana ona ndoka ndahingura ndathi ndakirwa gitari kiranyitithanio bundi ka kunyitithania ri Karecho kaigire ciugo ici na ikitanda iguo karagia ikitanda tumeiosha kwa damu ya Yesu Kristo, na kama iko na mashetani izikae hapa, kama haina ikae hapa. Ihoya riake tono mwana ni ihuthu, ni mwana munini na ngamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Bundi atindire muthenya ucio akeria kunyitithania gitanda kiu gikirema agithi bundi ungi agitumwo akigeria uka kunyitithania gikirema. Bundi akigeria ihinda riu riothe twaikara guku kambuni yo yenyewe igituma ikihurira Bishop thimu ikiuga gitanda kiu to ni kiere mari na kanyamu karia karaga ni kanini ni kiere mari ni giuka kuoyo mushenjerio gitumuke mushagure gitanda kingi na ciugo cia mwana cio ciari iki kitanda nimeitakazisha kwa damu ya Yesu Kristo, na kama iko na mashaitani isikae huku, kama haina mashaitani ikae huku. Utherithia kindu riu maroho maria ni guturagia maroho nginyu ucio no ungiaga maroho maria makaga na gitanda kiu mari mariko ndoi ikoroto ona tutiakihoire no gukomera twakomeire. Huthira thakame ya Jesu Kristo tana geithio ni guoko athagiririe guoko gwaku ndagutherithia thakame ya Jesu Kristo guoko gwako ari othe ukugeithia mundu othe gukorwo na magongo na mogo morogi ma mihianano arocinwo ni mwaki wa Roho Mutheru. Ndagwathiriria mwaki wa Roho Mutheru na Ngai ndukareke ngeithie andu aria utarenda. Mwathani arogoco koguo ri ni kiugo kia Ngai mutura muoyo ati ni mutheria kana thabuni wa muthambia nguo ningi agagiikara tari muturi wa fedha. Koguo Jesu ni athondekaga fedha, muturi wa fedha ona mutheria wacio ni fedha ni ndu ni mbeca ni Ngai waririe kanwa-ini ka Malaki akiugo cio ndiramurehera ni ari thondekaga fedha na ni ari citherithagia. Ndambie gucitherithia ehe andu ingi ni mara misuse thakame ya Jesu Kristo tukume misuse ugagikorwo kuu niko kume misuse tukumihuthira uguo no kindu giothe kiaragirie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Kindu giothe kindu moko matana kuhutia tumio githondekwo mutwe aragia thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndukareke Ngai hutio ni moko macio. Mwathani arogoco. Hallelujah. So twihari ha sacrifice ha magogona na turathoma thini wa Ahibrania 11 twi verse 4
ati Habili arutire igongona riega rigitikirika. Andu aitu undu wothe tuikagira Ngai ni igongona na no riage gwitikirika. No riage gwitikirika tungikorwo ithui tutire ega maitho-ini ma Ngai. Tutingihota guikara ta Ngai no riri. No tuhotithio. Paulo oigire ni hotaga gwika maundu mothe nginya kuhanana na Kristo. Ni hotaga gwika maundu mothe kwetukira we uri uheaga hinya. Mwathani arotutaithia na tuike wega. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Koguo ambiriria igongona nawe. Ni urenda magongona maku metikirika, tigana na taithi, tigana ati itathithe ndutaga na ndirathima tamba wiurie enie tokorwo ni nie kahera thiini wakwa kwina kihera kiroima gikagira igongona riakwa rigathaha. Mathaithe na taruturari na covenant prayers ni igongona, monthly prayers ni igongona, Sunday service ni igongona, kiria weekday fellowship ni igongona. Utore ugaga atiriri ati ni ndutaga na ndiu ni kigo ti kanitha itumaga ona ti mutungatiri ura wina maguta ati ritari ndeitiririo ndirageithirio no akugeithio na iguru muno na akorwo ti muthingu ti mukinyaniru maitho-ini ma Ngai. Ni harabatarania we uthingu utheru thiini waku no horo uyu wa ma ukorwo thiini waku. Koguo githi kuruta Habili atwikire arutire igongona riega iguru rikimutua muthingu. Ti ati arutite indo cia goro, aca tikimaruta kinene, tikimaruta kinini, but nile igongona ngoro yaku thiini Ngai agaciuthiriria. Amen. Thaa 3:18 cenjia murutire waku kuma umuthi. Vera rigi kwi ukorwo warara thiini wa masturbation ucoke ukihitha ati Ngai niwe ndathi kuruta igongona riri utume rinjariririe rigukwariririe na kimwanangiko ni ihura tondu wathi kuruta igongona ithahu maitho-ini ma Ngai. Nikirona ariu a Haruni amoragire matanatonyia mwaki wa kungi kigongona-ini giake, magirie miaki ya kungi na kuunja mamthia kumitonya nyumba-ini ya Ngai. Ugiteithia ciana cia ndigwa ni party igongona. Twi mudi-ini wa Christmas ukiruta mitu ni igongona. Kirute mutue wathi kuruta mutue ugitwara gwa ciana cia ndigwa na hindi yo ri ro thiini waku hena roho wa mwitio. Wathi gutwara igongona ni andu ni fane athi gutwara igongona na igongona riu riake ndangirikinyia. Ibrahim Sara aruga arehire irio ciake mandiko wigani we wereheire akirehe irio igongona riake nginya iria ria ngorono akicigirira hau mbere yao agikaria igongona riake hau. Iwe no twara irio gwa ciana cia ndigwa ona kumahingurira ngari uramahingurira ndurenda magukuhiririe ni uria we utherete mena giko riu igongona ndunarikinyia ni roho wa mwitio. Ibrahim ikariri igongona riake, Gideon ikariri igongona riake uguo. Rispa thuria ya ere concubine ya King Saul aikaririe ciana ciake ona ciri kuo na kihuri agiragiriria mĩrĩ ndigatambwo aikaririe hau. Kuri andu nginya gutwara kindu kigongona-ini makorwo maihurĩtwo ni spirit ya pride. Ndarenda kindu kiu kimuhutie ndakage gikona ni igongona atwarire ria thaha. Turogio ni roho wa kunyiha ndimutongoretie. Tugi roho wa kunyiha na kwambararia Ngai. No atonya kanitha-ini watinda we umetie na gibeti giaku ndanda ndugu uguo inirai Ngai ndwihota. Nie nikio ni itendaga gukua mbeca na ibeti ici ciakwa
Thaici haha ũguo na okorwo he mbeca no anga ciringi 50 kana ciringi 100 harĩa kĩrĩa gĩkoragwo haha thimũ ibeti-inĩ ici ciakwa nĩ Bible tu. Ona wanyona nguĩte cierĩ tondũ thiaga na cierĩ ũũ nĩ Bible na iburi rĩ haha na cuka nigetha ndatonya matatu-inĩ ndigathĩnĩke. Nĩ Bible nguaga hau na ngacibũ na face towel. Ndiendaga niĩ gũkua mbeca itikangie kanitha njage gũthathaiya Ngai atĩ ngũthiaga gũturia maru ngaririkana ndona kirio ahĩtũka ũguo na gĩbeti gĩakwa kĩna hau ngiri yakwa. Aca niĩ ndiendaga indo cirangia ngĩtungatĩra Ngai. Nyendaga gũikara ũguo atĩ kana thimũ teno atĩ ngaririkana hai ũcio nĩ Apostle Ruben ndona thi ũguo na thimũ yakwa ĩna hau hota gũthi kũruta M-Pesa. Rĩu nĩ ũthire kanitha-inĩ wathi kũruta igongona rĩa kũina no ndwĩhota nĩ gũthĩnĩka. Rũgama itũ-inĩ ndwĩhota tondũ iratũ ũthire kanitha iratũ iria wĩkĩrire ndwĩhota kũrũgama nacio tondũ ndira ĩigana na gũkũ thutha kwa transist. Rĩu ũrageria kũrũgama ũnogire na nĩ ũthire kũruta igongona rĩa kũinĩra Ngai ambararia imoko tũhoe Ngai ndwĩhota nĩ nguire wĩkĩrĩte ikunyitĩte na nĩ igongona wathi kũrutĩra Ngai. Na Biblia inasema kwamba chochote ambacho kitakuzuia kumsujudu Mwenyezi Mungu kitoe. Na nĩ nguo ti mwĩrĩ. Kaba ũngĩkĩrĩ mwĩrĩ to mwĩrĩ ndingĩhota kũruta nĩ kũrwara. Tha ingĩ ũthiaga kũgeria kũrũgama ũkaigua mwĩrĩ nĩ warega na nĩ njiguaga ũguo ngaikara thĩ. Nowe atĩ ndũkũhota kũrũgama atĩ tondũ ũrĩa ũthĩnĩkire nĩ arũme mathire mekĩra tũmĩbuto tũnini matwĩkĩrĩire haha. Ndwĩhota kwambara oi moko na igũrũ ũrĩa atĩ rĩu nĩ style designer kamũbuto gakũnyitĩte ndũrĩ ũndũ ũrahota. Eka itũkũrwo maũndũ maya twathi kũruta igongona kũrutĩra mũthamaki wa thamaki. Mũthamaki wa thamaki. Ningĩ kĩra nginya nguo ngĩthi kanitha-inĩ ĩrangia ndindagĩthĩnĩka na ngĩrira ngagĩa thĩinĩ wakwa mwĩcuko. Ikĩonaga nguĩte maratathi ũkona nguĩte ũguo ngĩtonya ũguo nĩgetha in case nguo ĩyo yangia ĩgirie ndungatĩre Ngai ngũthi ndĩmĩcenjie. Inyuĩ mũgũtigwo mũkiona hayo nĩ agĩire mwĩtĩo no nĩ nguo ndaigua yangia hanini. Kwanza ndiendaga kĩndũ niĩ nĩ ndamenyerirwo nĩ andũ na oversize ona gĩkĩ nĩ kĩnene mũno nigetha gĩtikangirĩrĩrie rĩrĩ gũtungatĩ ndenda kuoya moko igũrũ ngoya ndenda kũinamĩrĩra mwena ũyũ na mwena ũngĩ ngainamĩrĩra. Ndiendaga kĩndũ niĩ ona njuĩrĩ ndũkũnjoha ĩngiĩ aca ngũmĩruta hau. Koguo nĩ ihinda rĩa gũkũrwo turute igongona magongona maitũ metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũthire kũruta nĩ taithi ũrenda kũruta nĩ offering ũrenda kũruta wĩna ngiri ũrũre kũu guothe wĩna change ya ngiri ta njũrĩrio ũcio wĩna change ya ngiri. Kirio nĩwe wĩyonagĩra ũhoro kũrĩa njetha-inĩ hĩndĩ ya monthly prayers. No ũthi harĩ ithandũkũ-inĩ ũnjenjanĩrie ũnjethere ngiri na nĩ ũkũmenyaga ũroka kanitha na nĩ ũkwĩywo kĩrĩa ũramũrĩra Ngai. No wambie kũgũ igongona ũgũtuĩka kikwazo harĩ andũ. Rĩngĩ ũrute mbio tũkwendaga kũruta waruta 200 no kwendaga kũruta 50 ũngĩkire change tene wĩthagathage. Ũngĩthondekire igongona rĩega rĩtĩkĩrĩkage maitho-inĩ ma Ngai. Ona amwe nĩ manyandĩkagĩra message me kanitha-inĩ ukona change ya thou rev ukamũrora ũguo na ingĩkorwo nayo ndingĩkũhe tondũ kĩrĩa gĩgĩbeti-inĩ gĩakwa nĩ kĩa igongona. Ona njũkaga ndĩcikirĩte mbaca ndĩcige hau ũguo kana ngahotha mbere itikae kũngia ngĩthathaia Ngai ngĩgoca Ngai. Na nĩkĩo ndambĩrĩrie gũthathaia Ngai niĩ ndiendaga kũhingũria maitho ndigacemanie na ũndũ ũkũhinga ona ũmwe. Rĩngĩ kwa gũkorwo no njemanie rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo George Kelly ekĩrĩte kamũbuto kamũnyitĩte ndore ũguo kamũbuto kau ũrĩa kamũgire no ndĩtheka ta mũndũ kana ndakare ta mũndũ. Rĩu niĩ nduaga matua ti Ngai wanjĩrie hingayo maitho nĩkĩona niĩ nyinaga na ngathathaia Ngai hingo ciothe na mathaa 2-3 hingĩte maitho. Tenda kũmenya nĩkĩ kĩrathi na mbere nakũ.
koguo ugiuka kuruta igongona tua matua na ndiero ni George Kieri ati mundu na ndeturia maru ni nguo iria wikirire ikunyitire utindirio kigucia nguo kanitha-ini ono ni last Friday kana neri mundu ajiria ki ingu imenikosesha amani nipe leso no ni ndingikuhe cuka wako utegukithia marigiti no guka nyumba-ini ya Ngai ni ndugamaga gicicio-ini gera Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru waragia wi thamiri-ini yakwa na ndingihenie ndaguthaitha ndutira wira mwathani arotuteithia na Ngai witu turirikane ni ukumenya gorathie kigongo no ikorirwo nguo ni gutaruka no ikorirwo nguo ni yataruka nduri no ndungi ona ni thia igataruka ngahurira Pastor Monica ndehera nguo na ndangijira ndari ni mwiraga nona nguo yaku nona ile nguo yako inafana hivi na hivi ndipatianie ukanyona na nguo ndio ndungimenya nguo ciako na nguo cia Pastor Monica ona ni ntimugiaga muno nenie temugiaga kamura inguo nimekuja watoto wamenishika na fana na uchafu ama labda nikiingie kwa kanitha wa George niyo manitesa gogo George Kieri ugethi kuingira uguo na murango ria tugeraga hakorwo haititwo mai nguo ngihetuke kana guku thi othe giko twana tukandugirira Pastor Monica ndehera neanira nguo fulani yuke kanitha-ini ndage giko koguo ri Ngai ni atuteithie na aturirikane na atuike wega ni tondu wa hinya wake na uhoti wake na tha ciake kuma umuthi kuwa dhabihu inayokubalika machoni pa Mungu, lakini usikue mtu wa kikwazo. Asha utobagie gwithagathaga na nikiro na ciaria tene matwirire kiugo giki nguo cia kanitha aciari icio ni ngiragia gwiciria to ni moi guku muciri mwentu ikira nguo ndaruku marutiri uhoro ucio thiini wa maandiko iria Muserirwo athondekithirie Haroni nguo za madhabahu tawi uragia tiri njikirite ikicemania na ketha ici one on one no etikire tuonane ni uria njikirite ugatua matua mwathani arotuteithia koguo gatagati-ini ka magongona maitu mothe marwetikirika giti-ini gio thamaki twambiririe na miri nawe mwenyewe riu ambiririe gwithondeka kuma umuthi we mwenyewe kutoka siku ya leo na tamaka we watuika igongona riega iguru rigutue kiugo muthingu ti wondu mugati gutire muthingu iguru riuge uria ni muthingu tondu we wino watuika igongona koguo indo iria ingi ciaku ciothe ciguka nginya ciana ni igongona riu kuma umuthi ruta wira wa mwiri uyu wambe tuike igongona wona we mwenyewe watuika meciria-ini wathi kanitha tunathi kwirurira andu ona ni wega gutariti cia muthiururuko tondu andu aingi tungithoma kanitha marorete na guku matari undu ungi niki to mathire kurora andu mwathani arotuteithia George Kieri ajira mamu 44 to gwikira nginya Kabros amen Ngai arokinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo neke wega koguo umuthi uyu nithu igongona na tamaka nithu twetereirwo giti-ini gio thamaki utire ng'ombe kana mburi karugama giti-ini gio thamaki nini Wanjiko Mwangi niwe ukarugama arauga from today I will be doing spiritual cleansing yes niwe ravatarania ruga gutiri undu ungi ni gwambiriria gwithondeka gwithakaria ni we mwenye ati warugama uguo ni waiguire handu ng'ombe cia Ibrahimu ciarirwo ni thingu wetiro ithe wa witikio uyu ni Abel mwana kwanza ari mwana ndari nginya maciaro etirwo muthingu tondu nia rutite wira arutire kibodi giki wira
gutire hingo ngari ingikorwo na injini ati ngari ino injini ni njega no kibodi gikurite ta kindu kingi gigataruka mwena uyu no nginya urutire kibodi kiwira thiini kirutirwo wira oguo na ngari ati na ngari ira ni urathondekeire ngari iyo ni raturirwo riu nawe kimwiri giki ni giaku na ngoro reke ruta hituike igongona moko maya maku ni matige bara ni matige bara ni matige bara kwi ndimwe iguru ria njaririe uhoro wa moko ngiona moyo na ndumiriri ire nderirwo ni moko ma matikarwage bara twacoke kurwo na moko maya na matigekage undu muru ni ndamathondeka ni avoidaga muno nginya ciana ciakwa kucihura na moko mako ndimera moko makwa ni mako marathima kumaigirira moko guo na kumarathima kana kumahimbiria ni nyendete kumahimbiria ngimera wi murathime koguo moko maitu nimo maratwara taithi marendekana guthera mweciria maitu niho ugaga ati na Ngai ni gukurutira igongona ni wajigenia ni ungenetie ni ungenetie ni ungenetie Ngai ngikuheki ni ungenetie ni ungenetie githe tiguo tukaina ithuothe uguo ni ungenetie ni ungenetie ni ungenetie Ngai ngikuheki ni ungenetie ni ungenetie ni ungenetie Ngai ngikuheki unduireire Ngai ngikuheki unjaririe Ngai ngikuheki ndakuhe ngoro etuike giikaro giaku haleluya ati ni ungenetie ingikuhe ki ngukuhe ngoro ndakuhe ngoro etuike ni giikaro giaku ndugacoke kwaragia Masenya Brauga. Thank you mom for your good teaching. I thank God for you. Nitaanza kujitengeneza na spirit ya pride itoke kabisa. Ni spirit ya pride etogiaga. Wona ginya mundu agithi gutwara bahasha. Na ni gugona ukamuigwira tha. Na rathie gikaugo ndu matikamuhutiira inini. Na ni kigogona. Ugu pride all over. Ginye kagogo daka hutio ni mundu. Mwathani arotutaithia. Mwathani atutaithie na atuhotanire. Turohihinywo. Tuhihinywo pio giko kiehere. Tuhihinywo pio waganu wehere thiini witu. Mwitio. We ati tu nyumba-ini ya Ngai ndiri undu ungeni. Ni ndiciragi uhoro Ibrahimu ati ikarite gwake miaraho hau nja hurukite kahua-ini ga gwake ati acuthiririe uguo akiona naria ni athuri mwandiko muigaga ati athire no tonga wake naki agiturumithio thi akiinamirira akira Ngai ingitikirika hari we ni ndungata yaku kerurira kwa ndungata yaku ndukahetuke kwa ndungata yaku ikorwo ni ithui mwarugama ngĩti-inĩ tonyai tonyai ũguo nĩguo tũngĩkorwo korwo sacrifice tuvunjwe
Mungu aingie ndani yetu nigetha ria tukuruta. Angikoro Hafiri arerwa ati ni arutire igongona riega, kwanza ambite kwiji sacrifice we mwenyewe akeji sacrifice meciria-ini tuthere. Nikio uraigua enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe. Ugu body, mind and spirit. Tondu Ngai ni ui andu amaga kuhe meciria mareciragia waganu. Twi thiini wa kiugo kia Ngai giatwira atiriri, koguo tugithi kuruta igongona, ria tithe, ria thanksgiving. Magongona macio na tutarutite magakorwo metikirikite, tondu magongona matitikirikaga muthenya ucio twaruta. Makorwo metikiritwo tene kana makarego mathaha matingia mukiro. Tuture andu ingi matura makiuzaga atungatiri tondu wa mutungatiri uyu ndiraruta, mutungatiri uyu ndiona ndarathi na mithiere iri miega. Wapi? Riu niwe ambiriria gwithondeka. Ino niyo spiritual rebirth ya keri. Gwithondeka Kai. Nigithwa rugama mbere ya Ngai. Ugetikirika. Amen. Kiugo gigatiriri ni undu wa gwitikia ri Hafiri ni arutire Ngai igongona riega. Koguo turutagira Ngai igongona riega riakirite ria Kaini. Ni undu wario ni uborirwo ta ari muthingu, ni undu Ngai ni aheanire wira ni gwitikira maruta maria arutire. Na ni undu wa witikio ucio wake ri ona akuire no aragia ona akuire no aragio na riu niki igongona riake, ni igongona riake rietikirikire maitho-ini ma Ngai. No igwa taarifa fawari hau Adam itho wa Kaini, no igwa tanyina Kaini ari hau. Ndugitige gutkuithia andu migogo atihi nie tiru nyonaga igongona riu na angaki niwe giko niwe winakio, mawaganu niwe winamo, mehia niwe winamo. Orio tunyaga bafu ugethamba, orio tangiuga ati ni ndi Margaret Wangaci riu njikarite na giko giki tondu atindagietera Pastor Margaret okenjikira maikira ndi thambe. Thina niwe ugutonya bafu, ni giko kia mundu gitonyagia mundu bafu, ndiposa uweze kujisugua na unang'aa. Unatoka mahali pale unasikia kwamba oh my, nimeoga kweli leo na hisi mimi ni msafi. Tiguru ria muborire ni muthingo. Cio ni Hafiri arutire igongona riega na marutagira Ngai. Magathi haria mundu agacina igongona riake rikinyirire Ngai. Korwo ni hindi ukwari na muthinjiri Ngai, ona Kaini ni angiethaithanirwo ni muthinjiri Ngai. Muthinjiri Ngai ni angiahorohirie na ni angiaririe Kaini, to Kaini kire Ngai ndamurio gutura orara, ndarumirwo tondu wa igongona riake ritiari riega, ni kiburi. Amuru wa nyukwa thakame, amuru wa nyukwa ni ranyaniria kangere nie murori wa muru wa maitu. Pride niyo yamugire na niyo yagirie aciari ake. Pride ni yagiaga mucii wa Adam na Eve, tondu na Kaini urio korire itunda riria pride. Kiri mundu mukoria waheire, mundu mukoria waheire. Ngai ndirarwarie tondu wa kanitha ucio ndirathiaga,
ndirenda kuigua makanitha handu, ndirenda kuigua kiugo gikihunjio. Pride ego kwerekeria kuria mbirira-ini. Pride ni njuru, ni njuru. Mutumia onyina Kaini na kiandu enyihie wa Kaini kai murire itunda riria ni nyoka, ni nyoka. Gutiri mundu wagiire nyoka ndioririo tondu ritieri ihinda rikinyuria shaitani kwaraniria. Riu tiri ria ihinda rioikaine rikaririo, na niho Ngai ndaririe ndadressire handu nyoka nginya akira muthuri nawe kira giothe urionaga na thigino. Mwathani arotutaithia. Ndaririe nyoka oyanirie atumia ni to mutumia bati kuga ui ni waganu witu, ni waganu wako, ndekera ndaguthaitha ndekera. No tuonekane ngoro cia kunyia kwinyihiria Ngai tu, tutige guthina ati ni maruta ni ndi aruta igongona riri inene riri ku no urute nduru ritikirike. Ndane kora kanitha-ini ona rimwe njikarite hau Ngai guturoho mutheru njira thi urute igongona. Ndarora gibeti giki ndaberegenya ngakora gibau ngera Ngai to niwe waria, ona ciringi gwire ndarutire ciringi ngamikira bahasha ngamitwara. Ngera Ngai to niwe waria na wanjira ndutikirie kibagi-ini ndathi gutwara. Kuguti uingi munene na ti unyihu ni uthingu urabatarania muno makiria na andu matari maheni. Koguo Habili ari wa mbere arutire igongona riega, wa mbere igongona rigitikirika na riari riega, akiheo ritwo muthingu iguru rikimuhe uthingu rikimuhe ritwa 5 ati ni undu wa gwitikia Enoku niehereirio ndakanakue na ndacokire kuonwo tondu Ngai niamwehereirie tondu atanahererio ri niakorirwo oimburitwo ati Ngai niakenagio niwe. Tondu Enoku ekaga atia? Mwathani arotutaithia niguo kiugo kiroiga oro wa Enoku ati ni tondu tu niekenagia Ngai. Ndiari igongona riakenagia Ngai. Igongona Enoku ari igongona riakenagia Ngai. No igwa hata muhaire nyumba na ngari na maburoti. Riari igongona ati Ngai tu murorongo ni ndirakenio ni Enoku. Iguru tondu akumukenia ria mwehereirie gikuo, premature death kiaga gukinyirira Enoku nginyona ihinda riake ria gukua ndakuirio uguo ni kwambatambatire. Yani riari igongona ari mundu wiyamurire Ngai. Tathi hamwe nani thiini wa kiambiriria 5 niungenetie Ngai ngeko eki 5:22 Mariko maraiga atiriri 5:22 ati Kenya bie 21 iraiga atiriri nake Enoku akinyia miaka 65 agiciara Methusela. Ena miaka 65 years agigia firstborn wake wetagwo Methusela. Na arikia guciara Methusela agitura muthirito wa Ngai miaka 100. Wow. Miaka ingi 100. Miaka ingi 300 na niaciarire ihe ingi na iritu.
na matuko mothe ma Enoch mari miaka 665 365 years. Na Enoch ucio ni aturire muthirito wa Ngai agikiaya kwagwo ni undu Ngai ni athire nake tondu ni ari murata an extremely friend of God, muthiritiwe wa Ngai. Atuikaga murata wa Ngai niki to kwaria mitugo mikire miaririe mihumbire mithire nikio twambiria haria kuga haria tuthiaga na haria tutindaga. Mwathani atuteithie, Mwathani aturirikane. Turathoma thiini wa Genesis chapter 5 from verse 21 to verse 24. Kasoma mistari minne. Mwanzo sura yake ni ya 5 mstari ni wa 21, 22, 23 na mstari wa 24. Tumesoma mistari minne. Ati Enoch ari muthiritiwe ati akiambia kugia first born gake ari na 65 years. Ati acokire guikara miaka 365 aturire ari muthiritiwe wa Ngai. Riari igongona ati ni tondu woguo Ngai amwehereirie gikuo kiona uyu no thire nake tu ndikwenda thikwo ni moko ma andu aria thahu. Ngai akirora uguo andu aria mari kuo kiona ni meguthahia Enoch ni kugia giko kiona reka ndithire no uyu. Wow, riari igongona kiari gikeno kia Ngai guku thi twika ndikiura igwana stacia tanathia twirire uindua manage maku Jesu ndua manage twikainage ria gukenagia Ngai agitwika igongo riu ni mire itu turenda kurutira wera etwike igongona. Wow, tawecirie miaka ino 365 atorire na maithori nikio Daudi augire kumo nini ni wako nginya miaka ine okoro wako na heana gohoro wa miaka ire ikarire ndiri ndona mwihoki Ngai mundu wihokete Ngai atiganirio kana mathina-ini tua matua ewe ndu gutinda gugichunguza miturire andu aria angi twika igongona. You yourself, just offer yourself to be a sacrifice before the eyes of the Lord. Amen, hallelujah. Am I speaking to somebody this morning? Thai thatoka na thainya yatige ndagika 11 twika igongona we mwenyewe no getwika ati igongona ati igongona riringaga itherwo uria rieciria rihutagio ni mundu uri wothe uma na kuria ai twika igongona ri na wiru ria Ngai no menye gutwika igongona ria Ngai ugutwika thu watwika muthiritiwe wa Ngai ugutwika thu nikio Daudi oigire akimwira atiriri ati akimwira erire Daudi ni gutuma acio maguthuirio ro uguo tuhungure he wiguano nawe ugathurwo ni andu. Mwathani atuteithie. Koguo cio ni Hafiri miaka iri ikarire nayo kijana na ndatigire aciara agituo muthingu atwikire igongona. Uyu ni Enoch miaka 300 miaka matuko mothe make mari miaka 365 miaka 365 years muthiritiwe wa Ngai ndugu iyo ikineneha agikuo ni Ngai ginyo muthi tutie hari hari ahano ta Elijah na getutie hari hari ahano ta Musa nake he ndoikaine twika muthiritiwe twika igongona we ati wi Ngai gitiini gio thamaki arona wow angania ni igongona riakwa meamurite riu twike kindu ki we ati Grace Roman kire kingituma maitho ma Ngai merekere Austria tondu kwina inage riake ku
inagi ni kindu kiega, kindu githaka kimukenagia. Mwathani arotuteithia. Na George Keri ni eka mathabu uria kiugo kiuga miaka 300 years, 300 years ari no thingu. Miaka 300 niyo ikari nikio nguririe mundu akurirwe na miaka kuma 3 ariria mbiriri akinya 65 years. Miaka ino ingi 300 aikarire mundu mukure. Ati kire kingituma Triza Mushume Ngai arore Joska tondu waku. Ndigitikira Joska kwage mai. Iguru kuria thi ni turi na muthiritu witu, murata witu. Hallelujah. Tondu thingu wa ngoro imwe tu wabararagia itura. Twika igongona. Na igongona riri ni riikari uria Ngai arenda. Riki uria Ngai arenda. Riugi uria Ngai arenda. Rithi na njira uria Ngai arenda. Woidua manage maku Jesu dua. Ngai atuteithie. Na twike wega ni tondu wa wihokeku wake na tha ciake. No tugi wake. Ni tondu ni Ngai. Tutue matua. Tua matua. Atari udungi. Magukenia Ngai we mwenyewe. Magukenia Jehova Ngai we mwenyewe. Ni tondu ni mwega. Na ni mutheru. No ndungituika ati kila kindu kigeragio nawe. Kila kindu kigeragio nawe waganu tu. Wiriririe. Andu aya Ngai athire na matiari akigu. No menya ndi gutiri thindi ari na mehie ta maya. No andu aya meyamurire Ngai for the rest of their lives. Meyamurire Ngai. Mwathani atuteithie. Koguo utue matua muthenya wa umuthi. Utwarane na Ngai ni toni mwihokeku. Iyo ni njamba ya keri. Twarora Kaini mundu witwa Haviri. Ari atuirwo muthingu. Ati onakua uhoro wake no uririkanagwo muthi uyu. Tukaririkana ari mundu wa mbere kuruta igongona. Mundu wa mbere kuruta igongona. No menye Kaini nake ari irigithathi riria murirwo Ngai. Amen. Ndithini wa kiambiriria mugwanja. Genesis chapter 7. Ngai onogu akirakara kimatiganiria mari oiki magetao ni Nebukadnezar. Ngai onogu akirakara kimatiganiria mari oiki magetao ni Nebukadnezar. Genesis chapter 7 iriga atiriri. Nake Jehova akira Nuhu atiri tonya we mwene na nyumba yaku yothe thafina thiini ni undu we niwe nyonete wi muthingu hari ruciaro-ini ruru. Tondu ari ndamwiri ati we na nyumba yaku ni ndimuonete muri athingu. We na ihesi yaku na mutumia yaku nyonete muri athingu. Ni gukorwo we mwenyewe ni nyonete we Ngai ariri uhoro wa individual we muthingu ti mutumia na ti ciana. Ari igongona ati Jehova akira Nuhu atiri tonya we mwene na nyumba yaku yothe thafina thiini ni undu we ni wenyonete wi muthingu hari ruciaro hari ni gukorwo ni wenyonete wi muthingu hari ni ruciaro-ini ruru hari Jehova. Mwathani atuteithie.
te niwe nyonete wi muthingu hari ruciaro-ini ruru. Amen. Iguru rigathuthuria ikona mundu ndingi munina na muiyuro wa mai, mundu ndingi muharagania mundu urasha kiu na mundu ni murata wako ono korwo ni amuhonokeirie family. Ngai ni arori yake na mundu uyu ndatiga family yake njari koguo ni oria honokirie Loti tondu wa Abraham no gwikire hari Nuhu na ciana ciake akiuga ni ngumuhonokia na njiarwa ciake nigetha kiugo kihinge. Uthingu wa mundu muno bararithagia itura. Kuruta igongona maitho-ini ma Ngai ringitikirika. Ona we ni wiguaga he kindu ndaruta ringitikirika. Nikio no nerire Daudi ndukunjakira igongona, ndukunjakira kigongona moko maku mahana thakame ngakirwo kigongona giakwa ni murugu. Atoma gongona ken agiure irehere inu indo ciothe ni cia Ngai. Ukimuhenia Tanania na Safira ni aramenya indo ciothe ni ciake na ndakoragwo muthini agithi kurutirwo ni ithu endaga guturuta uhoro onekana turi athiki. Mwathani arotuteithia na twike wega to ni mwihokeku. Koguo nikio reigwa riru atia tonya thabina yathondekirwo purposely tondu wa mundu uyu ugwitwo Nuhu nigetha Ngai athare ruciaro rwake. Athare kwanza ucio wari no thiko tondu ari igongona. Agitonya kuu thi na tigo uguo Ngai amuhonokeirie nginya irio cia guthi kuria kuu thabina thiini. Andu ni mona ariaga wega muno nyamu ici aingirire nacio. Ariaga wega muno no cio tondu tutiragwo ariithirio ni mahuru aca no cia thinjaga. Koguo thabina yo thiini yari na irio tondu wa Nuhu. Nikio kiugo kiroiga atia erirwo atiriri nake Jehova akira Nuhu atiri tonya we mwene na nyumba yaku yothe thabina thiini ni undu we niwe nyonete wi muthingu hari nie ruciaro-ini ruru. Na riri nyamu o yothe ya muthemba utari mugirori wioere mugwanja o njamba na nga yayo. Nacio nyamu icio nacio nyamu cia mithemba iria mugirori wioere o muthemba igiri njamba na nga yayo. Naho hau horo wa mithemba ya nyamu iria injoya cia riera wioere mugwanja ona njamba na nga yayo. Wiki uguo nigetha mbeu ciacio iturio muoyo guku thi guothe. 4 ni gukorwo riu ni ha tigairie matuko mugwanja itano iria mbura thi yothe ihinda ria matuko 40 muthenya no tuko. Na riri kindu giothe kina muoyo kiria ndombire ningakenina githire biu guku thi guothe. Namo maundu maria mothe Nuhu athirwo ni Jehova eke noguo ekire. Nake Nuhu aikarie miaka magana maigana 600 years. Ona ti ati nake Nuhu ari wa miaka magana 600 riria muiyuro ucio wa mai wokire ari na miaka magana 600. Na ruga he Nuhu niho he guthie ariu a Nuhu hau niho mundu gwitwo etagwo atia mundu gwitwo Abraham acomokeire. Mwathani atuteithie. Wiyurie thiini waku wigongona ria muthemba uriku
igongona ritariete na rihana atia maitho-ini ma Ngai. Agĩkorwo nĩ mũndũ ũraruta igongona rĩrĩ nawe, Mwathani atũteithie. Angĩkorwo araruta igongona rihana nawe we, mũndũ akaruta igongona gatuo nĩ mũthingu maitho-ini ma Ngai. No thingu ndũrathira, ũyũ agatuo ndũrathira, aca. Na ndigĩikarire thĩ mũno. Ũthingu ndũrathira, atĩ nĩ atuirwo mũno, ndũrathira. Mwathani atũteithie na atwĩke wega, ikorwo mũraihu mũno na ndirĩ mũkuhĩ mũno. Koguo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩguo Ngai arenda tũthinge. Ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai ndarenda atĩ nĩgetha tũgĩthiĩ kũruta sacrifice yothe tũgũkorwo tũkĩruta rĩtĩkĩrĩke maitho-ini ma Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tugi wake na wĩhokeku wake no nene wake. Hallelujah. Kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu wĩyũrie, ndĩkĩ maitho-ini ma Ngai? Amen. Ndari atĩa maitho-ini ma Ngai? Hana atĩa maitho-ini ma Ngai? Nĩ ũtuĩkĩte igongona we? Nĩgetha Ibrahimu agĩthiĩ kũruta igongona rĩa mwana, igũrũ nĩ rĩa muoyo, ũyũ nĩ ithe wa wĩtĩkio. Ũyũ igũrũ nĩ rĩa muoyo, nĩwe ũgũtua matua nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Koguo ũcio nĩ andũ atatũ twarora, nĩgetha igongona rĩrĩ twaruta rĩkamũkĩrwo nĩ Ngai. Acio no nĩ andũ aingĩ tũngĩthoma, nĩ andũ aingĩ matuirwo marĩtwo nĩ Ngai. Nikirona Shaitani oririo uma kũ? Akiuga nyuma kũrĩa thĩ kũriũngariũnga, nĩ wona ndungata yakwa njihokeku. Ũguo nĩguo oririo, njihokeku maitho-ini makwa. Mwathani atũteithie. Na ũyũ nĩ ura Mwathani atũteithie. Josikia uwe na watu wanakaa miaka 10 wanaanza kucomplain. Ti Yesu amekaa sana. Asio maikaraga 600 years, 800 years. Still, they were waiting for the Lord. They didn't give up. Ithuĩ na tũtikinyagia 30. Ona no ngenina mwaka 30, Ngai nĩ ikara. Nĩ ikara. Mwathani atũteithie. Tathikĩrio igũra kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Job chapter 1 verse 6. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao, mũthitangani mũcukani. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova akiuga, nyuma kũriũnga thĩ, ningĩ gũceranga kuo o handũ na handũ. Nikio igwa mũndũ wa Ngai nĩ akoragwo na handũ harĩa arathi. To mũrũ atĩ ndathiũra ũguo njũrũre, mũrũra wa Shaitani. Mkristo ambaye amekombolewa ana malengo. Ana malengo, si mazunguko ya kila mahali, ana malengo yake, analengea mahali fulani. Yajua kama naenda mahali fulani. Ona kiumo guo nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ? Ukacemania nake agĩkũ macokagia moko na thutha ũguo magĩthi. Wakinya kũ? Ndakinyo haha kĩana. Na rĩngĩ uga atĩreke nyume nyũmba thiũra ũguo thiĩ ngĩhoyaga, agaikũrũka agathiĩ akĩhoyaga. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke, na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Woi narĩ korwo nĩ nderigwo ciugo ici, wĩtigĩrĩte Ngai na agethemaga maũndũ marĩa moru. Igũrũ mbere ya ariũ a Ngai na Shaitani. Shaitani onake nĩ amakire ũguo, nĩ description nĩyo Ngai a describe mũndũ gwĩtwo
Job ati nuona ndungata yakwa 1 na gutiri mundu ungi uhana take ni gutuika ni mundu utari ucuke kurungirira ni murungiriru mundu witigirite Ngai mundu uthemaga maundu maria moru. Mwathani arotuteithia tondu ni amurite gutuika igongona, tuika igongona kuma muthenya wa umuthi, tuika igongona nigetha twathi haria ri thaa 4 na ndagika 6 twathi haria kuhotha indo citu cigetikirika maki thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ni ndiracokereria twambe tuheo rwimbo ndacokeria nigetha turore atiriri tuonie atiriri indo ici citu ri ni tuone ithu tugutuika igongona na ni twatwara indo citu kigongona-ini kana ni twatwara maundu maitu kigo ithu enyewe ithu twitwara kigongona-ini tugathi na indo citu. Ke turore thiini wa kirikaniro ria kiugo gigukorwo gigitwira uhoro wa maundu macio. Ndugathi kuraya ngucokeria thutha wa rwimbo. Andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
natũraga njoyaga iromo otahana wa Elikana narĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire ndĩmũririkane nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa. Hallelujah. Ndĩracoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Tũkũria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nyororagio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura itĩ gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria ndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndĩgweterera taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Hallelujah. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Kĩrandirikania ndĩrahanire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai ndĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Hallelujah. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte.
rĩĩtwa rĩa ma rĩmũririkane, kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Wow, tagwo Pastor Monica na rwĩmbo rwĩtagwo kĩgongona-inĩ, na itwaigua rwa our Archbishop John Githiri na twakĩigua. Ngai ona ũguo akĩrakara, Ngai arogĩtũteithia na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Tũrĩ o harĩa he kiugo kĩa Ngai, rĩu ũgarũrĩre kuma ũmũthĩ no cenjie. Tuĩka igongona rĩamũrĩirwo Jehova Ngai, tuĩka kĩndũ kĩega kĩamũrĩirwo Jehova mũtũra muoyo. Mwathani atũteithie na twĩke wega nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake. Tuĩka we igongona, rĩu ambĩrĩrie gũthondeka kĩmwĩrĩ gĩkĩ. Wendaga tũthome Ahibrania 10 thĩinĩ wa Hebrews chapter 10. Mũthĩ nĩ tũthomire mabuku maingĩ mũno, mũtikamake. Thĩinĩ wa Hibrania 10 kono waguoria nĩ hondĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Hibrania 10 rĩu rĩ, ndambia verse 1, Hebrews chapter 10. Rĩu rĩ, tondũ watho ũrĩ o kĩruru kĩa maũndũ marĩa mega magoka, na ti mũhianĩre wa ma wa ũrĩa matariĩ rĩ, ndũngĩhota ona rĩ gũtũma andũ arĩa makuhagĩrĩria magĩrĩre kũna na ũndũ wa magongona oro macio matũire marutagwo o mwaka o mwaka. Atĩ kiugo kĩrageria gũtwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩagĩrĩria na maruta maku we mwenyewe. Atĩ waganage na kũwĩciragia atĩ kaini igongona rĩa ndĩraruta nĩ rĩkũnjarĩrĩria, aca. Atĩ rĩu rĩ, tondũ watho ũrĩ o kĩruru kĩa maũndũ marĩa mega magoka, na ti mũhianĩre wa ma wa ũrĩa matariĩ rĩ, ndũngĩhota ona rĩ gũtũma andũ arĩa makuhagĩrĩria magĩrĩre kũna na ũndũ wa magongona oro macio matũire marutagwo o mwaka o mwaka. Ndũngĩagĩrĩra nĩ magongona macio. Koguo eheria pride yako gũtha rĩrĩ, mbeca ciakwa nĩ cikũnjarĩrĩria, gwaka kĩoro gwĩkĩra tairũ nĩ gũkũnjarĩrĩria. Ehe, nĩ mega, nĩ mateithagia ũgatirira wĩra wa Ngai. No haga igongona thĩinĩ waku we mwenyewe rĩo thingu no theru no ũhoro wa ma, hayo mengine hayakubaliki. Atĩ ndũngĩhota, atĩ ti magongona macio ũkaga kũruta. Jesu Kristo endaga kũ rebuke spirit iyo ya pride. Tondũ andũ acio mokaga mahehengete indo ciao, nĩ ithuĩ tuoka kũruta mbũri iria nyingĩ mũno na kĩasa. Jesu akĩona aya nĩ moka, akĩmera to magongona macio tondũ mathiaga kwĩonania mwaka o mwaka. Koguo andũ acio marĩ na mtindo wa kwagana nĩgetha mathiĩ makarute igongona. Waganage ũkĩmenyaga nĩ ngũthiĩ he batha kwĩitũrũra, gũthiĩ kumbũra ũrĩa othe njĩkĩte, nĩ ngũthiĩ he bishop wakwa, nĩ ngũthiĩ he archbishop, nĩ ngũthiĩ he reverend, he pastor wakwa. No, ti magongona macio marutagwo. Rĩu taruta igongona rĩu. Amu verse 2, kũngĩkorwo ũguo tiguo rĩ, kaĩ matangĩa tigire kũrutwo, nĩ ũndũ andũ arĩa marutagĩrwo mo marĩkia gũthahũrwo rĩmwe makaigania, matingĩacokire kũigua ngoro-inĩ atĩ mena mehia.
to mamenyerete guka kurutaga ndiragerie kuga atia tiga ati ndi guthii njuru na kuhure maraya ngiihu kukiruta nda thie na igongona ngahoerwo honoke hi tutigutungatira Ngai uguo tutikwambararia Ngai uguo turi andu aganu no ati ni bata ni nguthi haria kigongona ine ni gikunjaririria no ati bata ni nguruta mahaki makwa manjaririria haria kigongona ine aca ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aca ati ni nikio njikaga ria pastor witu arenda ona uga twagane tukagane to ni menyani igongona ni rikunjaririria kanitha wa Ngai tutingikara he Ngai na mutu ucio mbeca citu niki maitho-ini ma Ngai na niki twina kio niki kiu twina kio gya gutuma tunenehe muno na nikio riro magongona ari ni mangiiganire mero tiga igucoka kuruta tuwa matua no tige mehia maru turiko matihonagirwo mehia mari andu ukarara o maraya-ini ati rucini ugathiru mwathani ri ndoka nyari-ini ciaku ni ndi mutumia mwihioro uguo aca andu itu ni tutue matua ona nguthomaga maandiko makanjira atiriri thiini wa Ibrania ino 10 haria mwisho ati Jesu kauga atiriri ati ndakenagio ni andu aria macokaga na thutha ma backsliders ndakenagio ni andu aria macokaga na thutha ngoro yake ndimakenagira no aragiri akamera ati arutwo ke tinu inyu muri athiritu aria matacokaga na thutha nae marucokaga na thutha ni guthi kurugama na igongona ria mehia mau mako ngurutira Ngai igongona ngoro yake canjamuke mehia maru turiko koguo ukarara ukiaga na deliberately ukimenyaga ndi na thina ni guthi kuruta igongona agongona macio nikio orio te mukungi korwo guo tiguo ri kai matangi atigire kurutagwo ni undu andu aria marutagirwo mo marikie guthahurwo rimwe makaigania ati andu acio metikitie magongona macio marutagwo ri mangirutagwo rimwe mathahurwo makaigania matingirutagwo ringi no andu moereire ni mtindo gugethie ndute sacrifice ya waganu ati matingia cokire kuigua ngoro-ini ati mena mehia no riri magongona-ini macio ni gucokaga kuririkanwo mehia mwaka tondu gutingihoteka mehia meherio biu ni thakame ya ndegwa na ya mburi nikio Kristo agiuka guku thi ekuga atiri weri ni Kristo magongona na mahaki wendaga weri ti magongona na mahaki we endaga no ni mwiri uthondekeire kurulira kiugo kiu mwiri uthondekeire tengeneza huo mwili tiga kuona love offering sadaka ya kutare ya maana tithe yaku no ticio cirakwaririe gite-ini gio thamaki ciaragirio ni kindu ki maundu magongona matatu tu uthingu utheru no horo wa ma no uthingu utheru no horo wa ma nduri mbia-ini kana ki wi thiini wa mwiri waku uthingu utheru no horo wa ma wi thiini wa mwiri waku we garurira cenjia uthingu no utheru wi thiini niki uraigwererwo ati wati magongona ma mahaki wendaga nigetha andu mature mamuthigirikagie guku thi maganaga makimenya nguthi kuona ciana cia ndigwa ndona ciana cia ndigwa horo no wathira andu mahananagia Ngai kana utatu mutheru Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru makamuhanania na mutumia na muthuri aria me nyumba mututhuri ahingagira mutumia uritho kamenya ni arakaria mutumia agathi agoka na kahua ndigwetaga mairaba
mai oko nie ndikwenda ithako riaku nie ndikwenda ithako nginya indi no ngiagatheka ona waru tumia twinagiririo na waru na kiero kia nguku na nie ndikwenda ni ithako riaku nie itho ona nicio metete oro gathira gaida hana uguo ti wa waru na ti wa chips na ti wa besha ndungihota kirietaga ni ngoro mwiri witho uguthondekeire umuthondekere mwiri kuma muthi wina wira wa kuruta guthondeka mwiri uyu uguthondeke wega aria ma ino nyonaga ihakite makeups ni omeagiriti wa Ngeci wa Theophilus kuria Nakuru uguo rugamaga kio-ini mathaa matatu tondu ni rimwe ngururaga wihakite mbutu ngarigo ngaigwo ire ihinda rigana ngikehaka mbutu ni madakura ni Grace ni atumia rena ladies ere methondekaga ni ndi maingiaga pongezi tondu agikehaka ndigagwo aigiririe ate ciathie wega to kuria andu ringi ona mehakite ci haha imwe haha ringi ha nu kuona cithiite uguo wothe wekezia wewe team mom wewe nguo no na etwa kutuhana goro uguo ta twakwa agithundika ciguka haha agacoka gikira ici agacoka mergitua Ngecinyona hakite lipstick hakaga igiri lipstick imwe haha na ingi haha nja ni ndaraga we na ngona ni ui kara yaku ni wihakanagia wega cukuku ni hakite guku mwiri ukahuna uthi ukahuna agithundikira mwiri ucio wake wathakara unacheza wewe au mira uko na na kairetu ni gathakara nini jiga pongezi kulire dizere mekiraga mehakaga makeups na gacokeria Ngai ngatho na ikio insist giwe hakeirie njega na ni juga kaingi niti kugirio ndagirio ni Ngai ni ngore yakwe tendete no guto cio wa kwihakania njoke thie ndute riu maundu macio ndi mari reke ijikarage uguo twina timu ino ingi yako riu kuguo akora mundu ehakite na Gertrude ni wa timu ya mam mundu ehakanitie uguo thondekaga mwiri ucio ugathakara wa Ngeci uguo kuma muthi Kristo aroiga ati mwiri uthondekere thondeka kuma muthi twambirie guthondeka miri no itu ikenie Ngai angikorwo mwiri waku kwirikagirie kuri ladies uroho wa umaraya ambia guthondeka mwiri ucoki hari Ngai na ndukiguthi githiri ringi na ciringi ciaku wiro angikorwo ni cia bata ungirutaga rimwe na ndungiaganaga ringi Mwathani atuteithie Virginia Njoroge rauga ati makeup cio ya faint hearted ladies cio reke tutigane nacio aria the team yakwa kuri korwo na team Margaret wa Ngeci na team mam tondu na ga team mam ni waingi ini waingi ni ndemwona mutie hakanitie inywe ona team Trize team iyo Ngai ni mwihoke ni nyona muri athaka mwithondekete no ndore mare bo gwithondeka wa mbere ni uguta ona ni wa mbere ni kwa mbeca cia kugura makeup icio wa kere ni uguta no mukoragwo muri thaka no nduka exaggerate fata umenye ni uhotaga ku blend wega wa Ngeci ukorwo muthaka no menye ni ndi mutumia ngikwira wi muthaka na ti roho wa lesbianism urotoma no haragane ndakwira guta mamu waku wakira ukorwo wihakanitie wega na riu toru nguyu gukuma tene riu ngiakwihaka ningiona to tari mwega uguo Ngai agikurathime no kiambiririe gufundithia Pastor Margaret Waithira Pastor Margaret wambiririe riu ugurirwo nawe kimondo gia kwihakania ni ndika maini cigitagwo Wambui yageragia ukakahaka kaje mamkanga hivyo kama ndingihota to guthie ndiganirwo ngoya gikashifu kagambo uko guo neno ino ndiri kuguo Ngai arenda tumuthondekera mwiri nikiruga we timbagongo na mama haki wendaga no ni mwiri uthondekeire ni wigiririki waku guthondeka mwiri uyu guoko guku ni kuraiyaga ambia guguthondeka Jesu arenda kindu githondeke
enda kindu githondeke kindu ekune uguo nake akene. Kiu nikio kindu kiria Jesu arenda. Kiu nikio kindu kiria Jesu arenda, kindu githondeke. Mwiri urahenanagia riu wambie kwaragia ma. Jesu arenda athondekerwo mwiri ucio warie ma. Mwathani atuteithie. Mwiri ucio warie ma iria iho matheri. Ni mutumia tu ari murata wakwa thaici ni mutumia etagwo twamwitaga matheri no etagwo Nduta. Ni ari mwarimu witu matron witu twi yuthi twamwitaga matheri tondu tindagitwira arafu akirwana guku Gikuyu ruka kuria ri Kiswahili kiari thina riu ni twakenaga gitufuna tukamuenjoy riria twari ciana tukamuenjoy twina Pastor Ruth uyu wana Nyuki twari yuthi nake atira gitura ndamuthaitha wasichana wangu na vijana wangu mama theri mutwike atheru tutioi. Mwathani aro tuteithie na turirikane koguo ri Ngai witu aturirikane na twike wega. Ngai arenda guthondekerwo mwiri. Agikorwo mwiri uyu ndui kuria irio ciaguo uthondeke. Mwathani atuteithie. No igwa ngure Beth Mama Kit Joy thondeka mwiri. Riu kuma muthi ni miri turathondekera Kristo. Andu guku thi mageretie guthondeka, especially ladies mageretie guthondeka miri magithondekera arume. Mathondekete miri na nja na arume aria mare thondekerwo miri onamo matitha bagona matire chuguri na matirona. Andu mathiete an extra mile nginya mo makagia mirimu makanyitwo ni skin cancer magigithondeka miri keni arume. Akunura gothi no ge magathie facial surgery aria ge magathie body surgery nigetha mathonde ku makaiba guku makongerera guku mundu akona acia githondeke rita riri maguru ugi akona reke thondeke moko nginya ciara ndieru ni irathi kuhihinyo andu gutiri undu andu matekite guthondeka miri makeni arume na tondu arume matiganire ri no aragutigana agathie kuma muthi etha Ngai thondekera mwiri waku ngoro yakwa Ngai ateithie. Resolution ciakwa cia 2024 ni gukenia Ngai gwika wendi wa Ngai. Mwiri u ni guthondekera Ngai. Mwiri wendete mururu wendete njuko jabanio no ni ngwira Ngai ndeithie ndimuthondekere au huthire uria renda. Mwathani arogocwo na Mwathani atuteithie. Ni ruo muno tukagwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ni tondu wa maundu ma koguo 6 roiga mahaki ma gucinu na makurutwo ni undu wa mehia ri timo ukenagira. Hindi yo gikiuga atiri ni uyu ndiguka thiini wa ibuku o riu ria Gikunjo uhoro wakwa niho wandikitwo ati ibuku-ini riu ria Gikunjo niho uhoro wake wandikitwo gwikaga oria wendaga we Ngai na tukurugamira ho ti gwikaga oria we wendaga Ngai. Miri no tumithondeka nigetha tuikagi oria Ngai arenda ti mahaki ma njino muthi twari biuku na giving cito ati ni ndathimito go ni kuruta ukona ni wira wa moko maku ta heka undu andu maroiga ati dikarathi atia makiuga atirire ati nderire Ngai andathime ngadi iki utonga ni ngwiyethera heka undu ta kau karathi mieri uteo ku ni guturika na no rimu ndukarie mieri uteo niki mundu agikira atangikirwo ni Ngai niki kiugikiro tangikirwo ni Ngai koguo guturukaga na maruta
maruta timo mabata ta mirino ethinge maitho-ini ma Ngai. Mirino ithondeko twambiru tuthondeke miri nigetha ngithie gutwara mutu wakwa gwa ciana cia ndigwa witikirikike giti-ini gia uthamaki. Mwathani arotuteithia, Mwathani aturirikane ati nigukuhe ngoro ingia kariko ngoingia ni mundu ucio niguo arainaga nigukuhe ngoro ingia kariko. Oguo niguo Ngai arenda. Nigukuhe ngoro ni ingio kariko ngoe mwiri uyu tuige kariko. Nigukuhe ngoro tuige kariko niguo rwimbo rurathi. Nigukuhe ngoro tuige kariko. Nigukuhe mwiri uyu njige kiriko hingie kiriko. Mwathani arotuteithia ni tondu wa wega wake na tha ciake. Koguo maruta macio turetiaga namo tuli ni tukuruta kuma umuthi tukiruta tukanyiha ukamenya igongona riu no rirego kana ritikirikike. Uguo ni mararugamaga ati harambe-ini kanitha-ini ni kuruta ndakwira ndoigire wira wa Ngai ndikunoga niguo kuruta ndute nginya caitani arore na hamwe. No, reke itwambe tuthondekere Ngai miri ngitwara ngiri yakwa igarute wira wa Ngai igake. Ti ino ndirona ndirambararia uhoro uria uri haha ati ndi haha tu ndimuthondekera mwiri uyu ndimukenie ngenie Ngai. Koguo ndugacoke kugweta ati ndutite gicunji gia 10 na ndirarathimwo. Iyo ni spirit ya pride. Ndutite na niguo ndiahoya na wira wakwa nduthiite na mbere ni spirit ya pride. Atukani uhoro wa magongona macio ti mwawe akenagira. Ni ihinda riega ria kumenywo na tugitwara taithi na tugitwara ki itari no thingu no theru ni wira wa toho. Nikio twirirwo haria thiini wa Deuteronomy ati indo icio na twaciruta oguo ni thahu maitho-ini ma Ngai. Tweheirwo ni Pastor Daniel Ndesh mwotohire thiini wa Deuteronomy. Pastor Ndesh kurathime Pastor Ndesh kiugo giatwira wega na nigerie Ngai ndeithe thiini wa Deuteronomy. Kiugo gitwirire atiriri gutikanagie mumaraya thiini wa iritu Israeli ona gutikanagie umaraya wa rume na rume thiini wa ariu a Israeli. Ningi nduka na tware nyumba ya Jehova Ngai waku kiria kionekete ni mundu wanja akihura maraya kana kiria kionekete ni undu wa umaraya wa rume na rume gitwike kia mwihitwa onoriku uria wehitire ni gukorwo maundu macio methahu Jehova Ngai waku. Koguo horo wa gwite ati nie ni ndathomithirie mwana muna ngithomithie mwana muna yote ni ubatili pasipokuwa na utakatifu na kulitii neno la Mwenyezi Mungu. Kama huna usafi wa kiroho ndani yako, hayo yote ni kazi ya bure. Nindakeire mundu muna no turute magongona macio mothe nikio rero ona igongona ni muthemba wothe. Timo Jesu ekenagira niguo atwira thiini wa Hibrania 10. Timo ekenagira ta mundu woete mwiri ucio agathondekera Ngai agacoka agakenagia Ngai. Koguo spirit ya mwitio na mwiyunuro itome ne haragane ati ndia menyaga Ngai nie kundwirira ni magongona macio ndutite ni ndathomithirie mwana muna. Mbona utueleze na Biblia inasema kwamba mkono wa kushoto na usiambie mkono wa kulia. Usifichulie siri kilichofanywa kwa mkono na nigenagio ni guoko tondu ingikoma oguo andona tukomagira guoko ndi matongoretie ndote njitiririe guoko gwakwa ruta ndungigwo guko gukihe guko ucio ni itanagiriria ruta njiguire kiroto-ini kurotagwo na kuo guoko kuraraga nja gukirio ni mosquito gutira ugungi we na kuja kwina mosquito
Koguo igongona riothe tukiritwara mbere ya Ngai Kezia Karanja, Sarah Blessed, Evelyn Karemi, Esther Wanjiru, igongona riothe Shiro Agnes Kamande, igongona riothe tukuruta riu tumenye ati hatari uthingu no theru no horo wa ma, igongona riu ni ithahu. Mathani arotuteithia tugiaka kanitha, tukigura tutambaya tutu ni twega, undu wothe turawika tuwike, nikio twerwo haha ati gwikaga uria we endete Ngai tu. Haha riu ni haitu na Ngai, na gutigana ciugo ici ni ihinda riaku uthondeke mwiri waku utuike igongona ria mure maitho-ini ma Ngai, ucoke wambie gukenia Ngai. No tungata wothe utungataga, reke umenye ithimi riaguo kabiru kaguo ni uthingu. Karoro igongona riu rina uthingu, rina utheru, uhoro wa ma rikaga, rikaharurukio, kabiru gakagwa, nigetha tutige mwitio. Nini ndutaga muno gukirangania, nini ndutaga muno gukirangania. Andu matirathambia kanitha thiku ici ni tondu wa kuhenjeka, ni tondu wa mwiri wa Kristo. Marathi guthambia kanitha ta makaturare eri, kanitha ucio wothe turathambirie eri, angania matinoka, koguo urarutira igongona ukirakaraga. Angania matinoka, nginya angi magacinurana. Wewe igire guka guthambia nyumba ya Ngai, tuturetwo guthambagiria ukage guku na ndoro na ngari icio ciaku nicio cirangaga, na ni wira wa Ngai andu aitu. Ria tutoi ithu gwitu muci twatwire twarahuragwo ni mami, thimu gathambie kanitha, thimu gathinge kanitha. Tulikuwa tunaenda tukinungunika, tuna mami ni ututhuire ciana igitithia guthambia, na uturundu mutimwira oguo mami itu ari we ukuru ni kindu kiega. Tini mami ucokagire uni tucucu twake na ndangiarahuka. Moko macio ona akurite oguo ni uria tunyitaga na mogu tugathigirwo bara ya mwaka. Koguo ndukanegene ta ithu twathia tukinegenaga, tukinegena afu twari akigu tukona uria andu mainire kanitha magoka na ndoro tukarakara, to hindi kanitha wari wa ndoro. No tutioi ni kirathimo turethera, tutioi koni tuwe mundu onaga angiekaga undu ucio makiria mogo. Koguo kanitha wa Ngai rucini ruro muthi, na to ni ithu twaririo ni Ngai, ni ithu twaririo ni Ngai, tondu Ngai ni aratuona. Tutikanyitwo ni mwitio ndamuthaitha, uri urari ho ni uthire riu, uthire. Aroiga ati namo maundu macio matigacoka kuririkanwo, mawaganu macio rutwe mwire turekere Ngai tutherie. Riu kuma haha tutiria bararagia mbia citu iria kana mawira maria turarutira Ngai kanitha-ini, kana ni ngaigaga hi ni kuroka kuria ndokaga, ni kuroko. Na hindi ndia igure ndare muguka muthenya wa ira, ndiakinya handu rambia kwira Ngai ndekera, therie na thakame yaku Jesu Kristo, thambia tu mutura muoyo, ni tondu wa tha ciaku no tugi waku na wega waku. Koguo Ngai ni mwega na ni atwendete na ni aratuteithia, ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru na ni munene. Utugie ni ihinda, koguo nikio magongona maitu Ngai ataramamukira, akamarega tondu wa spirit yo ya pride. Ni ndutaga nyingi. Mwathani arotuteithia, aroiga atiri thiini wa Thaburi 40, Psalm 40 from verse 6, ati weri ti magongona ma mahaki ukenagira, weri ti magongona ma mahaki ukenagira. Undu wikite ni kwega, undu wikite ni kwega unjegete matu. Mahaki ma gucinwo na ma kurutwo ni undu wa mehia ri timo wititie. Mahaki ma kurutwo ni undu wa mehia ri timo wetitie, etitie ngoro yaku. Nawe hindi yo ri uramutwarira magongona mbere, na hindi yo we mwenye we muthahu coke umurutire
uti higo ngihea irio na thani ina giko acha ona ngirathi ino ndungihera mai na giko tariu no ndamihũthĩra ndingĩmĩhũthĩra rĩngĩ na ndĩngĩnyua na mũndũ ũngĩ rĩngĩ twana twakwa nĩ tũgĩciaga no weruga atia ũndũ wĩkĩte nĩ kwega ũnjegete matu mahaki ma gũcinwo na makũrutwo nĩ ũndũ wa mehia rĩtimo wĩtĩtie hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ niĩ ũyũ ndĩgũka thĩinĩ wa ibuku o rĩu rĩa gĩkũnjo ũhoro wakwa nĩho wandĩkĩtwo niĩ ngenagio no gwĩka ũrĩa wendaga we Ngai wakwa ĩni kĩrĩra gĩaku kĩrĩ o ngoro-inĩ yakwa kĩrĩra kĩa Ngai ona ngĩthi kũruta kĩrĩra kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wakwa ndireko nĩ tondũ nĩgetha nyonwo nĩ andũ naenda kumpa hii dhabihu ni kwa sababu wewe ni Mungu na umeniamuru na tii neno lako lakini ole kwetu manake huwa tunaenda na ile roho ya kiburi na mwili wa kiburi manyo na roho wa mwitio ti mahaki macio ewetetie ni nguru ihuritu ni uhoro wake uhoro mwega uria wa uthingu nindi waniriire ndi kiungano-ini kiria kinene miromo yakwa ndiria ndamigiriria we Jehova ni uyu guo ati ni uhoro wa uthingu njaritie miromo ino yakwa ndiri ndagiririe kuheana uhoro wa uthingu andu itu niki kingi turenda koguo 2023 ni tureheirie Ngai na miaka eri ingi ni tureka wega guthomithia ciana cia ndigwa no timo magongona maciakenagio nimo twicire nimo magatuma tuheo muoyo wa tene na tene no tucithomithie turi aganu ti magongona macio turona Ngai akenagio nimo ni mega no uhoro wake ni wingire ngoro-ini citu ati tugithii uguo kuruta uhoro wake ni wihurireire ngoro-ini citu twathi kurutira aishie milele au nae sirini no rutukiruta tino me thomithagia mwana ucio toro guti mundu ungi muthomithia no wakwira matigari marie na muthiini wa thi ati no me ingiaga kumwakira gutiri ngioka mwakira matigari marie na mothi mutumia ucio wa ndigwa mwana ucio wa ngoriai muthini ucio ngieyo ni aingĩ aria me mwena wa Ngai ni waingĩ ndoiga rĩngĩ ni waingĩ haleluya ni waingĩ aria me mwena wa Ngai ni waingĩ acio me mwena wake koguo aturo thingu waku ti kuhitha ndi uhithite thiini wa ngoro yakwa kwihokeka gwaku ona kuhonokania gwaku ni njarĩtie uhoro wacio kiumbũro utugi waku no uhoro waku wa makiungano-ini kiria kinene ndire ndakiumbĩkĩra kuhunika koguo Ngai atuteithie na tuike wega tukiheana ona ukirathima mundu ati no muthire bare nie ndathima ni ngumurathima na ngiri nigetha Ngai anjikire ehe ni kurugama na ndungete no ya Ngai to ni kiugo kinjathite riu thaici twacokia uhoro wothe kuri mwene kiugo Ngai ndaruta ndehokeka na gicunjĩ gĩa 10 ti nigetha ndathimwo kana ngumĩrwo ciana ngina memenyi ni gugutia ndagutia Mwathani arotuteithia niwe ndauga ndĩe Ngai na ngwathĩkĩre tu nikio ndarugama no horo cio waku wa ũthingu Mwathani atuteithie na tuike wega ni tondu ni watha na ni mwihokeku na ni Ngai mwega o ũguo tu kanitha wa Ngai o ũguo tu Karukei rauga watu wanatilia maanani sana watakayo yasemwa
watu kuliko vile Mungu anavyosema. Kutoka siku ya leo tunafuata Mungu, nyayo za Mungu. Alisema tuzikanyange nyayo zake. Yesu Kristo mwana wa Mungu akanena maneno yale, yeye mwenyewe aliyanena. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, lolote nitakalolifanya, agikorwo ndira kukwaza we, menya ndiraruta igongona rikenie mundu. Ndire mundu ndirarutira igongona. Na itoa higie wendi wa Ngai uria Ngai endete. Na kama hatapenda nilitoe sitatoa. Twambararie Ngai na tunenehie ritwa ria Ngai. Ni tondu ni mwega na ni mutheru. Wi hau no wende kuhonoka. Igini kwenda gucokera Jehova Ngai no igwa ni ukoretwo ukieria maundu matari mega. Koretwo ukiruta na mwitio, wikirire magongona muno waganage to ni uramenya no ndaruta wiro uyu wako na ndaurutira gicunji gi 10 wa githerio. Cokera thutha wa kuuge mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai. Thengiu tondu wokire uri igongona ria gutheria ugathambia ta thabuni wa muhuri wa nguo. No kanyamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndoka ukwira ndi mwihia na ndi mwaganu. Ni ngoretwo na roho wa mwitio iguru rigie maruta. Ngona tari maruta ni mo manene gukira uge wako. Kuri nyambararitio maruta mako mari tithe mari offering. Mari sacrifice dekera Ngai. Kuri ndutite na mwitio na mwionoro nigetha andu mone dekera. Ni ndaheje kanyaini ciaku utheri na thakame yaku Jesu Kristo na uthambie na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ndagutia muno, ndakugosha muno na ndakwambararia. Ngigutugiria ngikunenehia na ngikwambararia ni tondu wi Ngai. Ndahoya tugi waku, tha ciaku, wega waku ukorwo hamwe nani. Njiguira tha, ndirikana na unduirire. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Kuma muthenya ndahonoka, ndoimbura na kanua gaka gakwa. Jesu Kristo niwe mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngai ndagucokeria ngatho ni amahonoka. Aya moimbura na tunua twa Jesu ni mwathani ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo iguru riao. Mateithie guturio thingu no theru no horo wa ma. Ndarathima kanitha waku athuri, atumia na kana iritu na twana twitu twa tuhina twa tuiritu. Nginya ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndaria kirathimo iguru riao. Utugi waku maigane, tha ciaku cimaigane na kiugo giaku kimaigane. Ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru riao na hinya wa mwaki wa Roho Mutheru. Umagitire, umareithie na umamenyerere. Ni tondu wi Ngai. Ona ni ndahoya umenyerere amwe na nyumba yakwa. Ni tondu wi Ngai. Ni ndagutia na ni ndakugosha. Turathime no twike wega ona andu othe aria marutaga na Theophilus Media Network Limited. Ona oda mahitha ginya producers, camera operators, editors, othe ginya presenters ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Na ndaria thakame ya Jesu Kristo maigane. Ithothe twekirira ruirigo ra mwaki wa Roho Mutheru kiugo giaku gitutongoni na gitwikarie. Thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akurathime. Na Ngai amwike wega na ni ndimwendete. Ngai witu ro muruirira. Andu aitu reki uhoro ucio uthagumie thaburi 40 from verse hari ugo twathoma 6. Uhoro wa Ngai uingire ngoro-ini citu na twike uria Ngai endete. Andu-ini ha producers akwaretwo manao uko thiini wa Theophilus studio Theophilus television guku gathaje mojeme tumana producer wako itagwo Jimmy Kiongo na kuria Membly thiini wa Theophilus television studio ini citu tumana producer wito John Kush na Ngai witu muonekanire na murathime na mwike maundu mega. Nijo turathi imwe kwa mwaginya na kuria kundu gugwitwo Theophilus Church Nakuru County ninyo na Pastor Dana igira tha ici. Ngai witu akimurathime na igikinya tha thita tunyitanire na producer witu kuria Theophilus Church Githurai 44 Limo Shiri nigetha aigire thiini wa metha-ini itu yakirwo tukinyitanire na Pastor Monica Nyambura kana nyina Defora nimita nyina Defora tondu recho ndamwirire ni wakwa. Koguo tunyitanire nao nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni ngatho ni kunyitirira Theophilus, ni kwiragira Theophilus. Ona mwiro mara mothe murerwo ni maundu maingi meragwo yachunguze kwa kiroho. Gwiraga tiga kuthi kumathia ati Samika Mawe ndathi uma kuria Lois Ndamayu na Recho mahunjagio Ngai wama tiga guturireria kuri andu. Uri ugukuhi uhoro wa Recho na githire ni Ngai.
Thiwire Ngai ni ndenda kumenya andu aya nea. Tuchunguze kwa kiroho. Mambo yetu iko wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. No igo ginya ndungata icio ciothe ni Ngai waragia. Dio heo hau. Koguo Ngai amurathime ona mwiritu mara mothe mwiritu mumesimama wima. Mungu awabariki. Nendelea kushikilia kazi ya Mungu, kutuombea. Mauru no maige, maundu no maige. Gwirago na TV igithii uguo ihingwo, ona kanitha ingihingwo. Undu uria njui ni uhoro uri thiini wakwa, ati uria wandikirwo ngoro-ini yakwa. Ni mwandiki uria wandikire ndungikirika tiga wendire kugukiria. Koguo kana ni TV ithi kana ni kanitha ithi. No tuku maguru maya nikio Ngai amathondekire akimahonia nigetha ritu ambirie guthi house to house, house to house, kwaririo mundu o mundu, tumakinyire o mundu ni tondu wa wega wa Ngai. No tugi wa Ngai haria twanogera Ngai agateithia ngari cigatuikania kuu guothe tukari uhoro uria mwega. Ngai amwike wega, Ngai amurathime. Rekei tuturirie uhoro uyu wa ma wikirire no uhithe ngoro-ini yaku, uhithe ngoro-ini yaku uguo umenyereire na ndugetikire kuhitithio ni mundu. Tungatira Ngai no turire Ngai. Ni hari na irihi aona esirini, ni hari na irihi. Ndangitutigoro uguo asha, na ndagatutigoro uguo. Ni mwega. No hono ndiragwitira seminar, tuna youth seminar kuria Theophilus 44 tariki 13 na 14 no igakorwo yaku kana makainuka ona iriri kagatene. Na Sunday tuna worship experience kuria Theophilus 44. Karibu sana, nikuo gathoma gakorwo Theophilus 44. Na Ngai witu ni mwega, ni njui tugakorwo na ihinda riega ria morning devotion ni tondu wa hinya wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai, ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni mutugi. Hoya riakwa ni ati twarikia kugura indo cia guku ni ndo tutari turagura cia guku nikita utarona giukira Sunday rucini to tungirekira hema ya gitungano guku. Ni ndimwendete, ni njiguite makaya manyu ni tutiganagire. Ihoya riakwa ni twambagie morning devotion guku kuma thinashara gikinya thaa 3 tukarikia. Ni ihoya riakwa, koguo Ngai ni njui ni egwatha ngoro nyingi iria ciguka na kiugo giake, cinyitirire kiugo kia Ngai. Na ni njui Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Koguo Ngai amurathime na mwike wega. Cemanie Sunday kuria Theophilus Church Githurai 44 nikuo gathoma. Muthenya wa Sunday igiri thomete kuria Theophilus jetha-ini tukoretwo na ihinda ria magegania. Wow, na ngarathimo. Koguo Ngai amurathime Pastor Lucy Njoki ni ihinda riu, na Ngai witu amwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Pastor Dan ni ndakuona na nyue Ngai amurathime kuria Theophilus Church Nakuru County haria free area, na Ngai amuonekanire Sunday mugie na Sunday ya magegania. Ona ni njui ni ndimutete ni nguko nani ona kuu na kuo no nguka na ithe witu amurwire na mwike wega. Ni rugendo ruru ruraihu no Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. Endaga igathi ugathi Saturday ugakoma, ukaroka nyingi ugokira ugathi kuhunjia ugakigua wega. Reke tuhoe ni tondu wa aria marutite sadaka ciao, tondu ona andu ni marutite ona uteritwo ni mundu roho yako yetikira ndarathima gicunji giki kiarutwo ni andu aku. Tikio ndambararia kiugo giaku, toni kiugo giaku kia mariria uroiga ati ni ngakwarahurira andu aria magoka gukurathima. Thank you ni kumarahura manyitirira wira uyu aria marutite thimu-ini citu, aria marutite thiini wa paybill number. Ndaria kirathimo gia Ngai ithe Kaimuri na Ngai Roho Mutheru. Ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ngeregana na uru othe gikorwo rongoreirio ciringi yothe. Ndaria thakame yaku na hinya wa mwaki wa Roho Mutheru. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Bye bye. Ngai amurathime na mwike wega na muhotane. Ndimwendete muno. Ni muri handu ngoro-ini yakwa. Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni munene. Bye bye. Ni ngatho Jimmy Kiongo.